Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Gũtigairie o hanini ũkĩe, wĩyonere maũndũ merũ. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana. Gũtigairie o hanini ũkĩe, wĩyonere maũndũ. Guka akĩnjĩra, "Ĩhĩ, muma kũ?" Ngĩma nyuma mũgũnda ĩ, ndũmĩrwo nĩ cũcũ ngethe wa waru. Akĩnjũria nĩkĩ mũgĩkaga na ng'ania. Ngĩmũria ũ, ngĩmwĩra toria ng'ania witũ kana ithuĩ he mũndũ tuma nake, ithuĩ tuokĩra ũguo twatuĩka nĩ kwao tuo tuoka. Akĩnjĩtia mũcumarĩ warĩ hau. Nĩ ndirikanaga wega nĩ mũcumarĩ anjĩtirie, tondũ na igoti-inĩ ũguo noguo ndaugire. Ngĩmwĩra, ngĩmuoya mũcumarĩ ngĩmũnengera atĩa, ndamũne mũcumarĩ aregire na guoko gwakwa haha, no nĩ oire mũcumarĩ no nĩ aregete na guoko kũ, akĩnjikia ũrĩrĩ. Niĩ ndatũrĩte njũĩ guka athecire na mũcumarĩ, tondũ niĩ nĩguo ndakĩnjĩtirie ngĩmũnengera na akĩnjikia kĩ ũrĩrĩ. Agĩkoma naniĩ. Nĩ marorire na makĩrora sister ya mamu, makĩona nĩma nĩtũkomagwo na ithuĩ tũrĩ ithuĩ. Your aunt. Ĩĩ. Na ndeto icio igĩkinya ha na igĩthira, no nĩ ndatigire kuma mũtitũ tũkũgĩte makara thabarĩ ya kaigana ya kana, so nĩ thaa 2 cia ũtukũ, thaa 1 rĩu nĩkũngĩkauma mũtitũ gĩkũrũke tũringe rũĩ tũkinye mũciĩ nĩ thaa 3. Twakinya rũĩ-inĩ tũgĩkora he kũndũ kurire, rũĩ rwaihũra. Tũgĩthiĩ kũringa rũĩ rĩ, arĩ thutha wakwa akĩnjikia. Ngĩthiĩ na maĩ rĩ, my brother akiuga mbu nake akĩmũikia. So niĩ ndĩrang'ang'ana ndĩthambĩre nyumĩre, my brother nake ang'ang'anĩte kũnyuma thutha nĩ gũikio ikio. Akĩnjĩra, "Nĩwamenya nĩ guka wanjikia." Ndarĩ njikare mĩeri 2, koguo tu mweri wa 8 ndarĩ njoke kũ na ngobu. Ngĩmenya nawe mũtumia ũyũ mũtinjũĩ, rĩu ũmũthĩ nĩ na inyuĩ. Akĩnjĩra, "Nĩwĩharĩirie rũciũ tũkainũka?" Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra tũthambe moko tũrĩe. Ngĩmathambia moko ngĩmwĩra, "Mamu, nĩũĩ harĩ ũndũ nyendaga gũkwĩra?" Akĩnjĩra, "Ndakwĩrire nĩtũkaranĩria na cũcũ wanyu rĩrĩa ndĩrenda mũke kũ tondũ nĩnjũĩ ũrenda gũka gũkũ." Ngĩmwĩra ti gũka, guka nĩakomaga naniĩ. Good morning, good afternoon, good evening. Harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. Ndakũgeithia mũno. Tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show, njĩtagwo Sadi Muigai. Tũrakwelcome gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show nĩ tondũ nĩ tũkire na ndinoka ndĩ wiki, nĩ tondũ he mũgeni wa njerera. Na itegũte mahinda ngwenda ndĩmũ introduce nĩgetha etambũrũkie twĩre marĩtwa make na aumire kũ. Karau mĩtambo-inĩ. Karibuni sana. Hey, sasa. Poa. Karibu sana. Asante. Gũka Ũmĩrĩria Show. Thank Ndĩrenda you. ũgeithie andũ a Ũmĩrĩria Show nĩgetha twambĩrĩrie. Thank you. Yes, karibu. Andũ a Ũmĩrĩria Show, mũrĩega harĩa mũndũ wothe arĩ, wĩ Kenya, nja ya Kenya, ndamũgeithia. Njĩtagwo Elizabeth Wanjirũ wa Wambui. Aciarĩirwo kũ? Elizabeth Wanjirũ Wambui aciarĩirwo itũra rĩtagwo Kĩnangobu, gatũra getagwo Gĩtei, Hamatũ. Kũrĩa kwa waru na mboga. Kwa waru na mboga na heho na makara ciothe. Rĩu ciĩ kũu. ndĩgĩcacĩte heho ũrĩ kũu? Ndiũĩ, tondũ ndĩna mĩaka kuma ndauma na kũu ndĩna mĩaka mĩingĩ. Ndaumire kũu two two 203, almost 204 hau ũguo. Kibaki atuĩka president, ndaumire na kũu. Ngai akĩnduta kũu. Nĩ gatũra ndĩriragĩria gũtwara mũndũ show acere ndĩmuonie kũrĩa ndanathĩnĩkĩra, ndananyarirĩkĩra, ndanangĩrwo mũtũrĩre wakwa. Ũkona mbũri ciĩtagwo cia nuthu ciĩho ciĩ guoya mũingĩ mũno. Nĩguo kũu. Okay, wathomeire kũ? Ha gĩthomo nĩ ndigagwo ngwanjia ha, tondũ niĩ gĩthomo ndiathomire mĩaka ndĩ wa 1991. So njũĩ mwana wa 91 abatiĩ gũthiĩ cukuru na 7 years. So 7 years yarĩ 98 ngorwo ndĩ cukuru. Ndiathire, no ndanjĩrĩirie cukuru Kibaki ahĩtũka 203. Na ndianjirie natharĩ kana wanu, ndanjĩrĩirie class 3. Ndekwo interview cukuru ĩrĩa ndatũrĩte ĩtagwo Mũkeu Primary School ĩ Kĩnangobu hau Gĩta. Mwarimũ no niĩ ndibatiĩ gũthoma na ici irathi cia thutha tondũ ndĩ mũgĩ. So nĩho ndanjĩrĩirie gĩthomo gĩakwa Mĩkeu Primary School. Ngĩikaikara ndakĩheana story cia mũtũrĩre wakwa, ngĩcoka Naivasha Central Primary School, ngĩanjia ningĩ class three. Nĩ ũkĩũĩ mwana wa gĩcagi wamũruta gĩcagi ũmũtware taũni, he nĩambaga kũgĩa ka ka downfall kidogo. Nĩ that transition. Ĩĩ, tondũ ũmenye kũrĩa uma gĩcukuru-inĩ ya Gĩkũyũ woka ya Gĩthweri na ndũmenyerete. So nĩ ndaingĩrire Naivasha Central Primary School under head teacher wetagwo Mr. Mushiri. Waingĩra atĩa? Nĩ aciari mahama Nĩ moka Naivasha? Nĩguo nyume Kĩnangobu rĩ, kwagĩire na scenario in the year 1997 98 hau ũguo rĩ, my grandfather, niĩ ndĩretwo nĩ cũcũ, cũcũ nĩwe ũnderete niĩ, my brother na my sister, tũrĩ andũ atatũ, na rĩu na sister ya mama ũrĩa mũnini, so twarĩ family ya ciana inya kũu gwa cũcũ. Nĩguo nyume Mbuci njũke Naivasha rĩ, nĩ kesi yagĩire, na ndĩagĩire mũthenya ũmwe, nĩ kesi yarĩ ya mwaka, mũthenya ũmwe, mĩeri, mwaka na mwaka, so yarĩ ya kĩndũ ya mĩaka 2 ĩgĩthiĩ yathiaga 3, na nĩ kesi ndatũra ngayagĩra arimũ, ngayagĩra maneiba, na ndathiĩ cukuru ngĩkaĩra mwarimũ, no maneiba nĩ maremagwo kũringana na situation ya kũrĩa ndĩ, tondũ ũrĩa tũikara nake aumaga mũndũ akuote wa mbari, arĩ mũrũrũ, so ingĩokire wĩ ta neighbor ngwĩre ũndũ athiũrio, nĩ ngũkorwo ndĩ handũ haceke, handũ hatarĩ hega. Nĩ my grandfather nĩ atuĩkire nĩ arĩkomaga naniĩ, na ti rĩmwe na ti rĩa mbere, tondũ arĩ mũndũ wa mbara, nĩ mũndũ wendete mbara na njohi, so angĩathire anyue ahũre cũcũ amũingate, rĩu nĩ ũtukũ ũcio nĩ mũtumia wake. O koguo waikaraga na guka na cũcũ wanyu? Ĩĩ. Mũciari waku eho kana hĩndĩ ĩyo Eho. arĩ kũ? Eho, arĩ Naivasha. Kũhacwo nĩguo agĩkorwo Naivasha nĩ ũndũ wa gũtwethera gĩa kũrĩa, to ti gĩa gwĩthoma, nĩ gĩa kũrĩa, no njuge ũguo. Ta tũtarĩrie wega atĩrĩrĩ, your grandfather nĩwe ũciarĩte mamwe? Okay, nĩ your grandfather. Ĩĩ, my grandfather. Hakinya haha na wĩ wa mĩaka igana, hambia atĩa? Hakinya my grandfather tu ũciarĩte mam. Tondũ na ta watũteng'eria hau. My grandfather tu ũciarĩte mam, nĩ kũhikia hikirie cũcũ ena ciana, tondũ mahikania na cũcũ 91, so 91 ona niĩ ndĩ mũgima, na my mom nĩ agima na sister ciake, na sister yake na brother yake mamaciarĩtwo marĩ ana. Mũndũ ũrĩa warĩ mũnini sister ya mam na nĩ wa 1990 na ndĩ wa 91, na nona 91 nĩo cũcũ na guka mahikania, so ti ithe, nĩ step father. Rĩu anjirie gũkoma na 1997 na tũrorete 98. Nĩ ndirikanaga ndaumĩte mũtitũ kũmatha waru. Andũ arĩa moĩ Kĩnangobu kũrĩmagwo, he hĩndĩ mĩtitũ yarĩmagwo, mĩgũnda ya mũtitũ, na ĩgĩtuĩka Wangari Maathai nĩ akũhikithia mĩtitũ ĩyo, no amĩhikithirie kwĩna irio cia andũ mũgũnda, so nĩwona no nginya mũngĩathire kũgetha irio iria. Guka nĩ ndakiumĩrire, cũcũ akĩnjĩra thiĩ ngamathe, na ndauga ũru niĩ mwĩroreri, mũciari wĩ hau ũndekere, cũcũ nĩ atumia arĩa mendete kutegemea kupewa, ndoĩ kwĩrutĩra wĩra nĩ kuga atĩa, ndendaga, endaga aikare hau ũmũhe. Akĩnjĩra thiĩ ngamathe, na tondũ niĩ ndakĩreretwo mwana mwathĩki, mwana mũtarĩ maũndũ maingĩ, werwo ũũ eka, tũgĩgĩthiĩ mũgũnda niĩ na my brother. Sister ya mam ndakorwo e sawa, so we ndathire, ndakorwo nomo. Tuoka rĩ, ngĩkora cũcũ ndarĩ kuo, ngĩũria guka kaĩ cũcũ athire kũ? Nĩ athire Naivasha, ũguo nĩguo anjĩrire, nĩ athire Naivasha. Ngĩmũria na ndanatwĩra tũmũtũme akĩgeithie mamu, ũguo okire marũa aingata cũcũ na ndiũĩ. Cũcũ athiĩ handũ hetagwo Bote kwa mũtumia wetagwo nyina ithaka na nĩ akuire, Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Cũcũ guka akĩnjĩra ĩhĩ, muma kũ? Ngiuma nyuma mũgũnda ĩ, ndũmĩrwo nĩ cũcũ ngethe wa waru. Akĩnjũria nĩkĩ mũgĩkaga na ng'ania, ngĩmũria ũ? Ngĩmwĩra toria ng'ania witũ kana ithuĩ he mũndũ tuma nake, ithuĩ tuokĩra ũguo twatuĩka nĩ kwao tuoka. Akĩnjĩtia mũcumarĩ warĩ hau. Nĩ ndirikanaga wega nĩ mũcumarĩ anjĩtirie, tondũ na igoti-inĩ ũguo noguo ndaugire. Ngĩmwĩra, ngĩmuoya mũcumarĩ ngĩmũnengera atĩa, ndamũne mũcumarĩ aregire na guoko gwakwa haha, no nĩ oire mũcumarĩ no nĩ aregete na guoko kũ, akĩnjikia ũrĩrĩ. Niĩ ndatũrĩte njũĩ guka athecire na mũcumarĩ, tondũ niĩ nĩguo ndakĩnjĩtirie ngĩmũnengera na akĩnjikia kĩ ũrĩrĩ. Agĩkoma naniĩ. The moment anjĩtie mũcumarĩ anjikia ũrĩrĩ nĩ gũkoma Wĩna akoma mĩaka naniĩ. igana hĩndĩ ĩyo? Ndĩ 7 years, ndĩrete 8. Tondũ ndĩ wa 91 mweri wa 9, so ndĩ 7, ndorete 8. Na akĩnjĩra ndeto icio ndikanacigwe na mũndũ, cikinye ha nĩ citũ nawe. Na nĩma nĩ ciatuĩkire citũ nake, nginya harĩa ciagĩkinyire ngĩona ti citũ nake rĩngĩ, no nginya cithiĩ na third partner, fourth na ũcio ũngĩ. Tũikarĩte tu ndatigire niendereire akĩenderea twathi mũtitũ akoma nani mũtitũ. Haiya. Akaranjĩta tũthi na tũgatuĩre cũcũ wanyu managu twaci niĩ ndingeciririe wĩ mwana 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 ona ũngĩmwĩra twĩke ũũ noguo agwĩka. Ciana cia tene ti ta cia thaa ici, wa thaa ici nĩ ũndũ ũngiuma twenda hivi mũthiĩ nĩagũkwĩra ciendi. Niĩ ũmenye ndagarũragwo tũthiĩ ũũ ngathiĩ. Nĩ ndirikanaga he mũthenya twathire gũtua managu, tũtiagĩtuire managu agĩthire handũ twacinĩire makara mũtitũ, ũrathiĩ ikũrũkĩte no rĩu twathiĩ rũgongo. Twathiĩ na gakũnia anjĩra tũthiĩ he handũ nguonete managu na tũtuĩre cũcũ wa cũcũ wanyu. Na nĩ akomire naniĩ. Nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno. Ruo tondũ nĩ ndabirire ngoro yakwa ngĩũria karĩ kĩ gĩthiaga gĩkĩ itarĩ ndamenya mũndũ ũyũ ekaga naniĩ tondũ no nyende kũerewa. Nĩ ndathire ngĩetha mwarimũ wetagwo Madam Elisifa ndiũĩ Nĩ ũgirie na kana kũmenya nĩkĩ areka. ndirĩ ndĩragĩa. No Hena threats arakũhe. ĩni wauga nĩ ngũkũraga na auga nĩ ngwĩra mamu wanyu ndakanakũgĩre ndakanakũrute kũ gũkũ. Na tondũ ndĩrenda kuga nĩguo mama wanyu ndakanakũrute gũkũ nĩwenda tũkauma gũkũ nĩwenda gũgathiĩ Naivasha gũcera rĩ. Ngwĩciria nĩona tũmĩaka twa nahau ngĩrwo nĩ tũrathiĩ Nairobi ũrĩa wakenaga. Ndona. So ndirenda kũigua handũ ndigathiĩ Naivasha koguo niĩ maũndũ marĩa mothe aranjĩra ndikanauge ngirĩte namo ũguo gũtirĩ ũndũ ndĩrauga. Akĩnjĩra ngĩmwĩra rĩu mũthenya ũmwe nĩnderire cũcũ rĩa gatatũ twathiĩ aingata cũcũ amũhũra rĩ, cũcũ oka nĩndamũririe rĩu nĩ ndirikanaga rĩarĩ rĩa gatatũ. Ngĩmwĩra cũcũ nĩwamenya guka nĩekaga. Cũcũ akĩnjĩra tũgwĩka atĩrĩrĩ tũthiĩ kwa headman, mũciĩ ũcio warĩ wa ma headman. Headman ũcio etagwo Josphat na nĩakuire. Na arĩ headman mwega mũno tiga nĩ hinya atarĩ. Twatua gũikũrũkĩra tondũ twaikũrũkagĩrĩra handũ ũguo rĩ, twakinya handũ tũgĩthiĩ tũhũre kona ũguo rĩu tũthiĩ kwa Josphat cũcũ anjũririe atĩrĩrĩ, na twamũthitanga rĩ tũrĩheagwo irio nũ? Ngĩmwĩra nĩma, anyitwo nũ ũrĩtũcinagĩra makara, nũ ũrĩtũtegagĩra nyama tondũ arĩ mũtegi thwariga mũno. Nĩwona rĩu nani ndĩrĩ o mwana, ndĩrona ndĩrona nĩma twamũnyitithia anyitwo nĩ tũgũtece tondũ ndanona akĩnyitwo nĩ kũhanda bangi, nĩ gũcina makara ũrĩa twatigwo tũgĩteceka. So nani ngĩka ngĩkĩra bridge ndakanyi nĩma ngĩkira na ndeto icio. Na cũcũ akĩnjĩra ndeto icio ndikanere mũndũ. Na nĩma nĩetire mũtumia marĩ atatũ magĩ confirm makĩona nĩma guka nĩakomaga nani koguo marĩ sure nĩma nĩguo Nĩ ndeto tondũ icio. nĩngwendaga kũmenya nĩ marora mwana ũyũ. Ĩĩ nĩmarorire na makĩrora sister ya mamu makĩona nĩma nĩtũkomagwo na ithuĩ tũrĩ ithuĩ. Your aunt. Ĩĩ. Na ndeto icio igĩkinya ha na igĩthira. No nĩ ndatigire. Your aunt was arĩ mĩaka igana? Nĩ mũkũrũ kũngĩra na mwaka ũmwe. Koguo ambĩtie nake. Ĩĩ ambĩtie nake. Okay. Ambĩtie nani agĩcoka agĩcoka na nĩguo acoke nake rĩ ekire ũguo agĩtũkora toro twĩ toro my sister ya mama akoma mbere yakwa nani thutha. Anjĩta niĩ ngĩtua ndĩ ndarota ngiuga mbu agĩtigana nani akĩoya ũyũ. Tondũ nĩ ndirikanaga sister ya mama akiuga atĩrĩrĩ nĩ ũranyumithia tigana naniĩ. Ngĩmenya onake nĩaigua ũrĩa ndaiguĩte. Ngĩmenya ũguo ti ũndũ mũhũthũ ũkoragwo handũ ha no rĩu ndũrĩ na power already wĩ mũrangĩrĩrie thĩ ndũngĩaria. Tondũ mũthuri ũyũ arĩ ever violence. Nĩ mũthuri wendete mbara ũngĩokire itũra rĩu ũrie gwa Kamarisa nĩkũ. Ona ndũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrehe. Ena ũkũrũ ta wa mĩaka igana? Hĩndĩ ĩyo arĩ okorwo ndarĩ na mĩaka mĩingĩ mũno tondũ cũcũ thaa ici arũtigĩtie akinye 70. Ngwĩciria next year agũkorwo na 70. Nĩ mũkũrũ gwĩ cũcũ. So hĩndĩ ĩyo na bado arĩ o mũkũrũ no nĩ mwanake. Koguo arĩ na Arĩ kĩndũ kĩndũ 50 kĩ- 50 kana 60. No ti mũkũrũ atĩ ũngĩtua nĩ 60 no ugire na 50 nĩ mwanake. Nĩ arĩa mahetwo favor nĩ Ngai. Na ndũkariganĩrwo tũtiũĩ kwao, tũtiũĩ gĩcagi kwao nĩkũ. No kũigua tũiguaga nĩ Rĩmuru Rĩmuru toĩ nĩ ha. Cũcũ wanyu nĩoĩ kwao? Ndoĩ. We no kĩmũndũ oyanire nakĩo? Okay. Ndoĩ. No rĩu niĩ ndaikarire ngĩka mathabu ma atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe. Ingĩthiĩ njĩre ingĩruta kuma gũkũ nginya Naivasha na tondũ gũtirĩ handũ ndĩrahũra kona ndĩrathiĩ straight rĩ, njĩre mamu rĩ ndakũndeithia ũguo nĩguo niĩ mathabu Tondũ no nĩamũnyamaririe ndahũrire. Ĩĩ. Rĩu ona ndekire mathabu angĩkorwo niĩ nanjĩkire ũguo rĩ akĩoerera ũyũ wĩ sister ya mamu rĩ so next no my sister. Ũndũ ũcio nĩ hakinyire nĩ arawĩka ũkĩonaga na ũyũ akĩ okay. Aha. Nĩ agũka kũrĩ we na kũrĩ ũrĩa. Nĩ arahitha. Ndarenda mũmenye inyuĩ erĩ nĩ mũrahũthĩrwo nĩ arageria kũhitha. Rĩu ndekire mathabu akũnogio nĩ niĩ, nĩoya nĩauma kũrĩ niĩ oya gwĩ sister ya mamu, anogio nĩ sister ya mamu athi kwĩ my Inyuĩ sister. inyuerĩ nĩ mũragĩa na kwaranĩria. Aranjĩkire. Nĩanjĩkire. My brother nowe wacensire mũthenya ũmwe ũrĩa wĩ thutha wakwa twĩ mũtitũ. Akĩnjũria ka mwathi gũtua managu rĩ, kagu kakũhũrire? Ngĩmwĩra aca. Ngĩmũria nĩkĩ? Ngĩiguire tarĩ we ugire mbu. Ngĩmũ stop ndiendire amenye maũndũ maingĩ na cigĩkinya ha na igĩkinya hau. No hĩndĩ ĩyo ndauga mbu rĩ, guka nĩoka twauma mũtitũ tũkũgĩte makara thabarĩ ya kaigana ya kana. So nĩ thaa 2 cia ũtukũ 1:00 rĩu nĩkauma mũtitũ gĩkũrũke tũringe rũĩ tũkinye mũciĩ nĩ thaa 3. Twakinya rũĩ-inĩ tũgĩkora he kũndũ kurire rũĩ rwaihũra. Tũgĩthiĩ kũringa rũĩ rĩ, arĩ thutha wakwa akĩnjikia. Ngĩthiĩ na maĩ rĩ, my brother akiuga mbu nake akĩmũikia. So niĩ ndĩrang'ang'ana ndĩthambĩre nyumĩre, my brother nake ang'ang'anĩte kũnyuma thutha nĩ gũikio ikio. Akĩnjĩra nĩwamenya nĩ guka wanjikia, ngĩmwĩra we wĩthambĩre we umagara ĩ, umĩre ĩ. Waumĩra wahota kumĩra wĩre cũcũ nĩ ndathiĩ na niĩ maũndũ marĩa mananjĩka nĩ ndamareke, nĩguo ndamwĩrire. Akĩnjĩra aca niĩ ndiragũtiga, ngĩmwĩra ĩhĩ tigana naniĩ. Ona karĩ ndĩrageria gwĩciria karĩ gaidi ya gĩthemba. Nĩ gaidi. Ũkorwo na kũrĩa umĩte hihi gwakĩrĩ ona bituko. Ona noguo nĩguo twacokire kũmenya nyitũ. Nĩguo twacokire kũrĩa. Twendelee. Tũkĩmanage. We nĩ aringa rũĩ na sister ya mamu na mathiĩ. Rĩu ithuĩ twatigwo niĩ na my brother tũkue nĩ maĩ. Na harĩa twageraga kwarĩ mũciĩ wa mũndũ. Amũkĩmũri akĩmwĩra ciana nĩ ciathiĩ cia Wambũi na maĩ ndaumĩra ĩ ngere andũ moke makame no matingĩetha thaa ici na nduma no methirwo rũciũ gwakĩa gwakĩa. Nĩguo mũthuri ũcio anjĩrire tondũ nĩ twamanĩnjire gwĩthambĩra tũkiumĩra na my brother. Mũthuri ũcio akĩnjĩra kaĩ githĩ ũka ndanjĩra nĩ mwathiĩ na maĩ, ngĩmwĩra nĩ twathiĩ no nĩ Ngai nĩ atũteithirie nĩ twaumĩ. Na ngĩra mũthuri ũcio kĩrĩa gĩthiĩte na mbere. Na ngĩmwĩra ndũkarie ndeto ici ndikahũrwo ndikoragwo. Na tondũ mũthuri ũyũ nĩ aramenya guka ũrĩa mũru rĩ, ndaciaririo nake. So nĩ arĩ na power ya gũkiria andũ itũra. Ona ndĩrenda kũria relationship yaku na ya cũcũ wanyu rĩ, yahanaga atĩa? Hihi gũkorwo mũndũ ũyũ nĩ ara take advantage atĩ ciana icio ona ingĩciĩka atĩa? Relation Ti ũndũ ingĩkwo. Niĩ no njugire yakwa na guka nĩyo yarĩ njega. Tondũ niĩ ndĩona nĩ njũragia kĩrĩa ndamwĩkire tondũ niĩ njugaga nĩ anyendete. Na arĩa angĩ magĩthiĩ magũrũ matheri niĩ ndarĩ etĩkĩra thiĩ magũrũ matheri. Nĩ angũragĩra iratũ, gakuo kega, niĩ nĩ anjigĩte ndĩ mũndũ smart. Na nĩ Tokorwo no anyendete. agĩitagĩra kairĩtu gaka mata gakamenya reke ndĩrerere. Ona nĩguo ndĩĩraga. Tondũ relationship itũ na cũcũ rĩ ndĩarĩ njũru, niĩ ndingiuga yarĩ njũru, no agĩkorirwo hihi we no harĩ ũndũ ndacokire kwĩrwo kũigua ndĩrĩ o mũgima rĩu that 90s kweragwo atĩrĩrĩ, wĩ mũrwaru wĩ positive rĩ, nĩ ũgũkoma na mwana kana mbũri ũhone. Nyonaga tarĩ yo step ĩrĩa we agĩrĩire tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ kwarĩ na ga scenario nĩ anyita mbũri. Na tondũ nĩ mũkari rĩ, cibũ ona angĩokire thigari ciũke na ndarĩ na mbia cia kũhakana, no bunjo tu nĩ ciaiganĩtwo atiganwo nake. Arĩ na power ya bunjo. Nĩwona Idi Amin ũrĩa njiguaga story ka Idi Amin, ngwĩciria ũcio nĩ brother yake, nĩ arĩa matarĩ Maumĩte mamenya. na kũu. Ĩĩ nĩ arĩa matamenyete. Tondũ ingĩetire Idi Amin niĩ ndoĩ nĩwe wĩ nyũmba ĩno twĩ Nĩ nake. Hitler. Ah, hi. Nĩndakĩũrire mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga 202 nĩ ndorire kwarĩ nĩ ndirikanaga season ya campaign kuma Mbuci na ti Mbuci center nĩ mbere handũ hetagwo Hamatũ ndanikinyire Naivasha kwĩ mũthenya wa Sunday na ndaumĩte kũrĩa kwĩ mũthenya wa Tuesday na ndikuagwo nĩ ngari na ndiraraga kwa mũndũ tondũ ndona ta ngũrara gwaku ũnjitanĩre nĩ ndare gĩthaka ibanda-inĩ mũtaro nginya ngakinya. Ndakinya Naivasha gwĩ Sunday nĩ ndetigĩrire ningĩ gũthiĩ kwĩ mamu tondũ ndetigĩrire kũmwĩra nake anjokithie no ndietigĩrire tondũ ndaikarire handũ angĩonwo nĩ ciana. Agĩthiĩ akĩrwo Warucĩ Bethi waku e gũkũ akĩũri kũ akĩrwo ũyũ no arĩa matirĩ mahũra riboti kuga nĩ ndorire matirĩ mera mamu ndirĩ kuo ndikĩũĩ metereire atĩa. Ngĩikara ngĩthiĩ ndiahotire kũmenya nĩkĩ gĩkũndehete no nĩndamwĩrire he ũndũ ngwenda atwarie ndathikĩrĩria kaba no nĩ mũciari ingĩũka ngwĩre ũndũ ũrenda twarie ũbatiĩ ũnjũrie nĩ ũndũ ũrĩkũ ona ndakwĩra ti wa naihenya nĩ ũbatiĩ wende kũũthingata. Ngĩmwĩra akĩnjĩra ĩhĩ ĩka atĩrĩrĩ we coka gwa cũcũ wanyu ĩ nĩndabangĩte nĩ ngũka ĩ twaranĩrie kũ tondũ ndĩrenda kũmũgĩra na ngĩkena ngĩmenya nĩ agatũgĩra githĩ ti gũtũgĩra nĩ niĩ akagĩra. Akĩnjĩra 202 mweri wa ĩtandatũ njũke ndĩre my brother ũrĩa mũnini rĩu. Ndarĩ njikare mĩeri ĩrĩ koguo tu mweri wa ĩnana ndarĩ njoke kũ Kinangobu. Ngĩmenya nawe mũtumia ũyũ mũtinjũĩ rĩu ũmũthĩ nini na inyuĩ. Akĩnjĩra nĩwĩharĩirie rũciũ tũkainũka ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra tũthambi moko tũrĩe. Ngĩmathambia moko ngĩmwĩra mamu nĩũĩ harĩ ũndũ nyendaga gũkwĩra? Akĩnjĩra ndakwĩrire nĩtũkaranĩria na cũcũ wanyu rĩrĩa ndĩrenda mũke kũ tondũ nĩnjũĩ ũrenda gũka gũkũ. Ngĩmwĩra ti gũka, gũka nĩakomaga naniĩ. Tondũ rĩu tondũ ndarenda rĩu ndĩrenda ngũmwĩra waci. Na ndiamwĩraga niĩ atĩ ndiamwĩraga atĩ nĩguo oe ikinya nĩ kũmũ alert. We agĩcirĩria arecirĩria rĩ mwana ũyũ kũnjĩra mam ndũrandiga. Ĩĩ kana eciragia ndamwĩra mamu ndirenda gũcoka gwa cũcũ. Niĩ ndarĩ ndiamwĩraga no nĩũramwĩra agĩakwa mamu najua fulani ananichapaga. Gũikare aware mwana ũcio nĩ ahũragwo nũ nĩ fulani. So na ndamwĩraga aikare aware amenye guka nĩ akomaga na ũguo nĩ akomete na akarota. Nĩ onetio. No mbugire. Gũtiarĩkire mũthenya ũcio. Yani wa break. No ĩgũkomaga nani. Ĩĩ. Irio citiarĩirwo. Rĩngĩ ũrika ndauga ũru. Ngĩmwĩra okorwo ndauga ũru mamu sorry. Akĩnjĩra ndũnauga ũru. Akiuga mbu agĩta mwarĩ wa nyina maikara mburoti ĩmwe ndikariganĩrwo. Nĩ mendete gũikara mendete mũno gũikara mburoti ĩmwe. Akĩmwĩra akĩmwĩra nĩ ngwĩraga Maina nĩ ahana gũkoma na ciana. Ndakwĩrire nĩ ndarotete. Tata akĩmũru wamenya nakĩ. Ta heo ndeto nĩ Bethi ngĩkĩmahe rũgano. Ndagĩka o ta ĩyo njirani nake agĩũka warĩ mũrata wao tondũ na ũmũthĩ no mũrata wao. Ngĩmera tũrarĩrĩria ndeto irĩkũ? Tũtithiĩ kwĩ ndagĩtarĩ atũrorere nĩma kana nĩguo. Tũgĩthiĩ thibitarĩ, ithimi igĩkwo, ngĩthimwo kĩara, ngĩthimwo ngĩrorwo njĩra ya ũciari gũkĩoneka nĩma nĩakomaga naniĩ. No the worst thing ti gũkoma naniĩ, ta atĩ nĩ andwaririe mũkingo. Ndirikanaga tondũ ndarĩ mwana, kiugo kũrwara ndokire gũkĩnyita ndĩna 14 years, ndioĩ kiugo kũrwara nĩ kuga atĩa. Atĩ mwana ũyũ nĩ mũpenetrate Ĩĩ. na nĩ infected. Ĩĩ. Mũtumia ũcio nĩ mbarĩ augire mbu. Akiuga Ngai ekĩra mwana kĩratũ ndũranjĩkĩra gĩtanjiganaga. Ũguo nĩguo mũtumia ũcio augaga. Twĩ thibitarĩ niĩ ona ndirĩ na rũu tondũ ndirona ũndũ mũnene. Niĩ bata nĩ ndamwĩra koguo nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia atĩ kũrĩa ndigũcoka. No ndĩna stress cia my sister. Tondũ nĩndamũtiga kũ? Kũrĩa na nĩ kanini. Mũtumia ũyũ makĩra gũkĩrĩrwo ngĩrigwo kana ndamera ũru kana ndagĩtarĩ amera atĩa. No niĩ ndirĩ na meciria ma kũmenya atĩ nĩ ndarwara niĩ ndirĩ kũu. Niĩ bata nĩ ndamwĩra nĩ hanyu. Shauri yanyu nĩ ndamwĩra. Tũgĩikara. Mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩcoka ningĩ gũgĩtuĩka no nginya testing ciĩkwo rĩngĩ tondũ ndamera ũtukũ, twathiĩ hĩndĩ ĩyo ũtukũ so no nginya tũcoke kũ? Kũrĩa testing ciĩkwo mũthenya wega na ndagĩtarĩ wa raping akorwo hau na ũrĩa ũkũihũria kĩci ĩno. Tũgĩcoka o kuo. Hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ ngĩona ningĩ andũ no kũrĩra mararĩra ngarigwo haha nĩkĩ kĩramarĩria. Ndiamenyete Tondũ we wethukia rĩ ndũkĩrĩ mũrwaru. Ndirĩ handũ niĩ ndĩ caba ta ndiamera kĩrĩa kiuma ngoro-inĩ yakwa. Na niĩ ona gĩtũmi kĩa njuge na nĩ njugaga na nĩ ndindaga ngĩcokera. Ndaugire for the sake of my sister. Tondũ ndonire mũthuri ũyũ ndarĩ na ngoro ya ũmũndũ. Tondũ angĩkorwo niĩ nĩ anjoya njĩka ũguo rĩ, ĩ my sister na nĩ mũnini na hĩndĩ ĩyo karĩ kanini karĩ na mĩaka. Ngekũigua ruo rũhana atĩa? Angĩkorwo niĩ ndaiguire ruo nginya ndathiĩ gwĩteithia kĩoro kĩnini ndiahotaga gũscoot no ndũgamire rĩ. My sister akaigua atĩa? Ũcio nĩ watũmire ngaria. No nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ ndaririe maũndũ maingĩ makĩmenyekana matoĩkaine tondũ tokorwo nĩ ingĩakuire. Na nĩ harĩ ũndũ ngenagĩra Ngai atĩ ndiagĩire nda yake. Ĩĩ tondũ nĩ ngwendaga gũkũria hĩndĩ ĩyo yothe maita macio. Tondũ korwo nĩ ndagĩire nda Kana he yake. tũtawa kwĩraga meria. Aca, hatirĩ ona ndiumire nyonete ndawa. Na nĩ ndirikana hĩndĩ ndarwarĩte malaria ndiũĩ kana nĩ malaria kana nĩ kĩ, ndiarĩaga ona kĩ, no gũtahĩka. Niĩ period ciakwa ndokire kuona hingo ya haro 2007. Ndiaumire, nĩ hau nĩ njokagĩria Ngai Koguo nĩ ngatho. amenyaga gaka ona gatirĩ Ngwĩciria yes. nĩ amenyaga. Ngai nĩ tondũ niĩ ndikorwo ndagĩire mwana na ũcio mũthuri, kũngĩrĩ ũmwe mũkuũ, niĩ kana mwana ũcio. Tondũ ingĩreka mathabu atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ wa gũka, nda ici ndĩrameri ndameri nĩ ũndũ wa gũka, ici nĩ indo igĩrĩ cia mũthuri ũrĩkũ ũyũ, arabu he bata ũrĩkũ niĩ ndũre kana mwana ũyũ atũre. Na tondũ mwana nĩ innocent rĩ, niĩ nĩ ingĩeyũragire. Gũgĩtuĩka nĩma nĩkwa ndakĩrwarire, ngĩra mamu ona to niĩ, ona ngirĩthi. Grace nĩ sister yake. Ona Grace nĩndaiguĩte akiuga mbu na ngwĩciria onake noguo ekire. No ndiarĩ sure tondũ ona we amwĩtire rĩmwe na maita matatũ. Niĩ nĩ ndarĩ ngwĩciria ndarĩ mũhũthũ. Tondũ no ndarĩ normal koguo nĩ arathiĩ handũ akarũga kanua no mũndũ ũtarĩ normal nĩ arathiĩ handũ akahana ta ahiũkĩrwo. Rĩu niĩ o ũrĩa nderwo nĩ ndekaga. Gũgĩtwo nĩ ndirikanaga warĩ mũciĩ mwaka so gũgĩtuĩka rĩu rĩ mũthuri ũyũ twathiĩ kũmũnyita ithuĩ rĩ nĩ akũra. Kana twahũra thimũ kũrĩa tuge nĩ ũrĩa ekĩte rĩ nĩ akũra. Gũgĩetherwo councillor Rahab Wairuri na nĩ etagwo Rahab Wairuri. Njiguaga nĩ athire majuu. Harĩa ũrĩ Ngai akũrathime Rahab tondũ korwo tiga nĩwe mũthuri ũcio ndangĩanyitirwo. Tondũ rĩu ũcio nĩwe wahũthĩkire akĩmenya ũrĩa tũkuona thigari kuma gũkũ. Twakinya Kĩnango bado etagwo Busto ĩyo ningĩ thigari ingĩ cithiĩ imũnyite. Na gũtiathirwo mũthenya, gwathirwo ũtukũ atanathiĩ. Na akĩnyitwo station yarĩ ya mbere, thibitarĩ ya mbere yarĩ engineer. Akiuga nĩ maheni na etherwo ndagĩtarĩ wake wa kũnjĩka test rĩngĩ. Test igĩkwo ikiuma o ũrĩa na agĩthimwo akĩoneka onake nĩ mũrwaru, cũcũ nĩ mũrwaru na sister wa nĩ mũrwaru. Akĩrwo no tũgĩtue basi mwagĩciarire mwĩ mũrwaru. Ũyũ rĩ ndaciarĩtwo e mũrwaru, nyina ndarĩ mũrwaru akũheca tondũ nginya mamu nĩ agĩthimirwo gũtuĩke nĩguo matikauge nĩ mamu wanjiarire atĩa ũguo. Tũgĩkĩ engineer, twathiĩ acia engineer ũkĩoneka nĩ mũritũ ũkorwo engineer ũcoke ũkũ Naivasha. Nĩ twagĩkĩcire na akĩohwo. Ndirikanaga ohirwo 204, 205. 205, 206 hau ũguo. No nĩ aikarangire mũno rũmande. Ohwo we nĩ akanire na gũkĩgĩa ũthũ gatagatĩ gakwa na cũcũ. Nĩ tondũ nĩ ngwendaga kũũria reaction ya cũcũ wanyu. Ĩĩ cũcũ nĩ atũrire, cũcũ nĩ hau thutha-inĩ itanoka kuga guka ũrĩa anjĩkaga rĩ, he hĩndĩ guka anyitĩtwo nĩ kũhanda bangi na akĩrehwo gũkũ akĩohwo mĩeri 8. Cũcũ ndakora nĩ atumia arĩa mendaga gũikara thĩ maheo. Cũcũ akĩnjĩra angiumĩra cukuru akĩnjĩra tathiĩ mũtitũ ũyũ ũkamathe waru. Ngĩmwĩra cũcũ ndigũthiĩ tondũ nĩ kũraura, kũhana kura na mbura ĩno nĩ ĩkũnjurĩra. Akĩnjũria nũ ũrera ũguo maraya maya? Ngĩkorwo ĩ Aya. Cũcũ anjĩta mũmaraya tondũ nĩndamwĩra ndigũthiĩ rĩrĩ nĩ itu nĩngurĩrwo. Na ndirĩ ndacokanĩria nake warĩ mũthenya ũcio. Na nĩ ndĩriraga mũno okorwo nĩ ndehirie. Ona Ngai igũrũ nĩoĩ ndamwĩrire ũrĩa gũbatiĩ. Akĩnjĩra mũmaraya ũyũ nĩ ũrera ũguo? Gũkũ gwakwa ndũgũcoka gũikara. Niĩ ndiatindanĩire nake. Ngĩikara hau handũ harĩ na kanyũmba, ngĩikara hau. Mbura ĩkiura mbura nene mũno nginya ya mbembe. No atumia a itũra nĩ marĩ hau nĩ mamuonire na nĩ maiguire. Athiĩ ethire thimũ akĩhũrĩra mamu thimũ akĩmwĩra ndamũruma, ndamwĩta mũmaraya. Mamu akĩmũria Bethi akũruma ĩĩ. Nĩkĩ? Atĩ tondũ ndamwĩra akenje waru ĩ angĩendaga gũthiĩ kwenja na atĩ nĩ kũraura. Ngĩmwĩra nĩ ngoka. Ndathiĩ oka rĩ, arĩ nĩ thikũ igĩrĩ mamu agĩũka. Before akinyĩte nyũmba nĩ etirwo nĩ atumia acio. Akĩmwĩra Mbũi, nĩ tũĩ mamu wanyu nĩ arakwĩrire mwana waku nĩ akũruma na ndanamũruma. We nĩwe ũrarumire mwana na aramũinga na mwana araire nja. Na nĩũĩ gũkũ ndangĩheo ũikaro tondũ aheo ũikaro amenye nĩ ng'ano ĩmũhete ũikaro tũtigũikara na thayũ. Cũcũ nĩ mũndũ onake wa mbara ngwĩciria bamĩrĩ ciao. Agũthagathagia andũ. Good. Tondũ nĩ ndirikanaga twakinyĩrwo nĩ guka nĩ anyitwo nĩ ũguo tuoywo nĩ mamu rĩ, nĩ aririe mĩario, mĩario ĩtarĩ mĩega. Akĩra mamu nĩ niĩ watunya ciana ngũrereire. Hĩndĩ ĩyo guka anyitwo, ndanamba kwĩrwo kĩrĩa gĩatũma guka anyitwo. Nĩ niĩ watunya ciana ngũrereire na ũkanyitithĩria mũthuri. Ici itigagũteithia na itigatherema. Igatuĩka cungurira na ingĩ maraya. Icio nĩ ciugo iria augire. Na akacũra nĩ amakire mũno nĩ kũrigwo mũtumia ũyũ nĩ aramenya kĩrĩa kĩratũma arie ũguo nĩ mũtino ũrĩkũ wĩ mbere yake. Tũtiatindanĩire. Agĩũka na tũgĩsolve ndeto icio na igĩthira. No cũcũ nĩ atumia arĩa marenda maikare hau. Tondũ ndarĩ athiĩ mũtitũ, ndarĩ athiĩ mũgũnda ũcio kũrĩma, ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ ngombo cia mũciĩ ũcio. Niĩ na my brother. Na nĩ mũciĩ warĩ na mbara tu tondũ my brother nĩ arĩ ahũrwo agakoma thikũ ici atarĩ okĩra. No amũhũra. Nĩ guka na thabarĩ. Na harĩa ndonire mwana ũyũ na thikũ 3 ndorire cũcũ ndũrore mwana kana nĩ gũkua akuire wĩra wa mwana nĩ akuire. Nĩ ndarũmirwo. Ona hĩndĩ nĩ inyuĩ mũrĩme. Ĩni. Mũrĩmĩre waru cikũre mwenje mũrehe mũciĩ irugwo mũruge. Tũhande karati tũrĩmĩre na tũmunye na tũthambie rume rigathi gatumwo tuga kila kitu. Nĩ mũthomaga ona Tũtagĩthomaga. Ĩndĩ ĩyo nĩyo test ya gĩthomo ndiũĩ. Na Ngai nĩ mwega tondũ na ndaga test ya gĩthomo niĩ ndĩ mũndũ genius kĩ personal nĩ gũciarwo tondũ ũgĩkĩnjuka na gĩthũngũ nĩ ngũkĩigua nĩkĩ ũrauga. Niĩ ona mũndũ anjũragia nĩ wathomire ngarigwo anjũria atĩ itakĩũĩ gĩthomo. Tondũ njethaga harĩa ndathoma mwaka ũmwe ona ndũnathira ndacokio Naivasha, Naivasha ndaharahagio ndathi Naikuru. So ti ta gũthoma. Andũ a itũra matirona ciana ici itithomaga kana they don't care. Marauga ma andũ a itũra mareka mathabu ma twĩ season ya Moi gũtirĩ mbia cia cukuru. Mũciĩ ũyũ ndwĩragwo gũtiũragio wang'ania nĩkĩ ciana itarĩ cukuru. Ithuĩ wĩra witũ warutagwo Sunday. Nĩ ndikaraga mũciĩ harĩa twakombora tondũ nĩ gũkombora gwagĩkomboragwo rĩ, kanitha warĩ thutha so nĩ wonaga andũ magĩthiĩ kanitha mwĩ haha. Ĩndĩ ithuĩ nĩguo tũrahũra nguo tũgĩtagwo maraya. Nyũkwa no maraya arahũra taũni ndarehaga irio. Cũcũ akoragwo na favourite ya mwana ũyũ ũmwe. Na nĩ njĩra Ngai ndakanareke ngamũrani ciana ciakwa ona kana wĩna mbia kana ndũrĩ mũrĩ akwa nĩ ndamũciarire. Tondũ the moment wamũrani ciana ici ciaku ũyũ wamũra wathũra ici ũyũ nĩ ekũmena gũkĩra ũyũ aya angĩ. Cũcũ nĩ guka nĩ agĩthire na akĩnyitwo na akĩohwo. No cũcũ ndetĩkirie nĩ mũrwaru augire nĩ ndagwatirie guka mũrimũ. Ũrutĩte kũ? Ndiũĩ hau niĩ itarĩ ndamenya nginya ũmũthĩ ũyũ. Tondũ ona nĩ athiaga prison kũmuona. Cũcũ tũraranĩirie ingĩte my first born agathiĩ cukuru agakinya class 5 kuma hĩndĩ ĩrĩa guka anyitirwo na my first born wa 2011. Cũcũ nĩ anyumire thutha nĩ atũraga tiga nĩ niĩ angĩrĩ na mũthuri wake ndangĩrateceka. To mũthuri ũyũ nĩ ahang'aga agacina makara akarehe irio. Na mbara cũcũ ahũragwo nĩ mũthuri ũcio nĩ ariganĩirwo. Arokũrutĩra nguo nginya mũtwe haha magego arũmĩtwo na ite kĩ no maumaga mahira. No nĩ arona ũru wakwa ndarona ũru wa mũthuri ũrĩa. Niĩ nĩ njaragĩria single mother. Ũkĩendana na mũndũ tiga kũmũhe first priority gũkĩra ciana ciaku. Na ũgathikĩrĩria mwana waku ũrĩa arakwĩra. Ndũgokaga gũkwĩra ũndũ ũgatua atĩ mwana ũyũ nĩ aragũrũka, ti mũgũrũku. Wa kerĩ single mother mwĩtũmei tondũ ona mũndũrũme atĩkaga chance ya mwana waku nĩ gũkorwo atĩ ndũretũma. Nĩwe ũragũ provide kila kĩndũ. The moment mũndũrũme ũcio agũ provide irio, nyũmba, nguo na ndũ, rĩu inyuothe mwĩ kũu mũrĩ atumia ake. Arĩnogagio nĩwe agathiĩ kwĩ mwarĩguo. Na na plus harĩa ũraikara enda tũma ndũgũ na andũ arĩa me itũra rĩu. Tondũ njugaga korwo cũcũ nĩ atumĩte ndũgũ na andũ arĩa me itũra rĩu rĩake hau aikaraga rĩ, ingĩameraga makoya ikinya. No tondũ ndatumĩte ndũgũ na arenda kwĩikaria rĩ, nĩkĩo ona ingĩamerire matingĩhotire kuoya ikinya tondũ marona nĩngũmathũkĩria mũtũrĩre tondũ nĩ akũmakora amaburuge. Na niĩ ndiamatuagĩra ona ndirĩ ndamatuĩra maneighbour, sijai. Ndirĩ ndakorwo na grudge na maneighbour, ngona grudge no ndaikaraga nake. Tondũ korwo ndũgũtuma ndũgũ na andũ arĩa mwĩnao hau rĩ, ũra expect gũkũhe kũhorio no? Gũtingĩhorio nĩ mũndũ. Makuga ũyũ ndatũng'athũkaga kana nĩ atũcinũraga koguo reke reke kũhĩe. Guka anyitwo mũtũrĩre wakwa ndwagĩrire. Nĩ igua niĩ karũgano gakwa ngũrĩte karũgano ka mateco. Nĩ tondũ rĩu nĩ ohwo rĩ, nĩ ũgũcoka gwa cũcũ wanyu. Ndigũcoka. Mũtũrĩre ũkwenderea atĩa? Ngũcoka ngũthiĩ rĩu kwa mama ũikara kuo. Na thome, thome class 3 mĩaka ĩrĩ, njoke thome 5, 6. Wathiĩ rĩu Naivasha town. Koguo rĩ, nĩ egũconoka mwana wakwa e mũciĩ. Ĩĩ, nĩ andwara cukuru. Ũthiĩ class 3. Ndathiĩ 3. Ndakora mwarimũ nake rĩu ũhana guka mũtumia. Ndakwĩra ndũrona ngũkũ ya gĩcagi ũkĩmĩtwara taũni. Ndĩmenyaga nĩkĩ ũrauga. So niĩ ndauma cukuru ya Gĩkũyũ ndathiĩ ya Gĩthweri, ndirĩ ndĩra catch up, mwarimũ ndakũ understand ũguo. Nĩ ndirikanaga he kairĩtu twariganĩtie na nĩ ndĩkona nginya ũmũthĩ ũyũ. Kandĩkire rĩtwa Millicent Wanjiku. Abu nĩ kairĩtu kauma gĩcagi, kairĩtu One, traumatized, one. Kairĩtu kena mũtũrĩre bani. One ũcoke no Rĩu akarĩ nĩko gaka. taũni. Yes. Kandĩkire rĩtwa Millicent Wangari. Nĩ ndikanaga gwarĩ subject ya Gĩthũngũ class 3, na niĩ ngĩcokera ũguo Millicent Wangari, itakĩũĩ nĩkĩ kĩrandĩkwo niĩ. Nĩguo. Ndĩ mũgeni. Rĩu rĩ, kĩrĩa arandĩka niĩ nĩkĩo ndĩrakobia. Ndaranjĩra ndigakobi rĩtwa rĩake. Ngĩtwarĩra mwarimũ ĩno ĩ mwarimũ ahũrire from thaa igĩ thaa inya nginya hwaĩ-inĩ. Ndainũka ndaimbĩte ici ciara nĩ gũtinda o aikaraga kũhũra. Mwarimũ ũcio atũmire mene cukuru nake tondũ na rĩu nĩ twathiĩ ngĩkachapa gure handakinyire nĩ ngũthiĩ four rĩ, niĩ ndimenyaga kana twathiĩ four rĩ, ngĩka subject ya Gĩthweri na ngĩhetũka wega mũno ndĩ four, no tondũ ndĩna trauma ĩrĩa ya mwarimũ ũyũ ũrahũraga rĩ, ndonaga ta tũrathiĩ nake class four. Ĩno nĩ ndaregire gũthiĩ four na ngĩcokera class three. Mwarimũ wa Gĩthweri agĩthaitha, ngĩmwĩra hapana, tunaenda na fulani na mimi atanichapa venye ameishi kunichapa huko. Akĩnjĩra hapana, saa hii amuyuko mmemwacha nyuma. Ngĩmwĩra mimi nirudishe huko nyuma siendi. Na nĩ ngĩcokera three, ngĩcemania na mwarimũ mwega mũno wetagwo Mrs. Shanju, na tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ, na Ngai amũrathime Mrs. Shanju, tondũ ũcio mwarimũ anarũgama nani ndĩna thĩna, ona thaa ici ndĩ mũtumia anarũgama nani. Ũkĩona mwarimũ na kũ understand atĩrĩrĩ, kana gaka nĩ kangĩnachwo rĩ na keherio ũũ gĩcagi rĩ, hihi no geke wega. Ona mwalimu wa Gĩthweri nĩ wamwĩrire huyu mtoto ni mjinga sana, jaribu kumshika vizuri. Akĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa njokere ũyũ wa three, ngĩmũhe story na akĩ understand, na agĩkorwo mwarimũ mwega mũno maica-inĩ makwa. Tũgĩthiĩ nake na ngĩrĩkia three, ngĩthiĩ four, ngĩcemania ningĩ na ũngĩ mũru wa Gĩthũngũ. Ndawa cia cia ARV rĩ, that time ndanyuaga ndawa inya rũcinĩ inya. Oh, nĩ wambirie ndawa? Ĩĩ. Rũcinĩ inya na hwaĩ-inĩ inya. Nĩ irĩ infection, andũ matiũĩ nĩ irĩ side effect, no ĩkũhe allergy, no ĩkũhe toro. So thaa inya ciakinya ona ndingĩhingũri maitho nĩ toro. Thaa icio thaa inya nĩcio mwarimũ wa Gĩthweri aingĩra, wa Gĩthũngũ aingĩra kĩrathi. Nĩ ndirikanaga nĩ anjĩrire kiugo kĩ ruo, tondũ menye niĩ rĩu ndamerire nyondo nĩ nene na ndĩna mĩaka mĩnini. Ulilala umalaya ndio maana unakuja kulala kwa darasa. Ũguo nĩguo Mwarimũ, anjũririe. Mwarimũ. Ĩĩ, na nĩndĩmuonaga. Mwarimũ by professional? Ĩĩ. I doubt. Ũguo nĩguo anjũririe. Ndiatindanĩire nake, na tondũ ndĩra miss classes nĩ gũthiĩ kiriniki, ndathia kiriniki o mweri. Nĩ ndamiss rĩngĩ classes nĩ gũthiĩ kiriniki. Ndawa ici nĩ ciakinyire handũ maitho makĩũra. Nĩ ndirikanaga morire ndĩ class four tũgĩthoma Gĩthũngũ. Yani ona mwarimũ ũcio akũrumithania nĩ tondũ nĩoĩ karũgano gaku rĩ? Ndarĩ aramenya. Ona ndoĩ? Ndoĩ. Tondũ ndacokire kũmenya karũgano gakwa ngwĩciria ndĩ mũgima, ndĩna ciana. Ngĩthiĩ ngĩkwo drama cukuru, hau nĩho amenyeire rũgano rwakwa. Ndakinya class four rĩ, term two, maitho makwa nĩ morire, na morire thaa inya. Ngĩra mwarimũ ndirona, akĩnjĩra nĩ gwĩtua na akĩhũra mbara ĩtigwetire mama. Mama akĩmũra ũũ, maitho nĩ marĩ thĩna na nĩ tũrathiaga kiriniki, nĩkĩo mwaga cukuru mũthenya ng'ania na ng'a na ng'ania, na mama ndamũkĩrĩirie hau, na ngĩthiĩ ngĩkoma cukuru mĩeri igana 3 na maitho magĩcoka nomo, no nĩ ndawa iria tondũ thaa ingĩ nĩ ndegaga Oh, nĩ kũrĩa. Ndawa iria cireka. Ĩĩ, hena ndawa ciĩna hinya. Ndawa icio ũngĩaga kũnyua maĩ wega kana ũrĩe wega, na itirĩ irio expensive, nĩ manyeni, mũtu ũguo, no the moment ũraga irio iria na ũranyua ndawa iria, he kĩndũ irathiĩ kũraga mwĩrĩ-inĩ waku, nĩ irathiĩ kũraga some system cia mwĩrĩ waku. Ngĩthondekwo na ngĩcoka cukuru, ngĩũka ngĩenderea na gĩthomo. Ndakinya class 5 nĩ gwagĩire sponsor wa sponsoraga ciana, mwana mũgĩ, na ndarĩ mwana ũmwe wa gũ sponsor, ngĩtwarwo Naikuru cukuru ĩtagwo Graceland Academy. Nĩ kwagĩire thigithigi, niĩ njuge nĩ thigithigi tondũ mamu ndiũĩ nĩkĩ eciririe. Ndakinya kũrĩa ngĩthoma 5 na 6 tamu ya gatatũ. Rĩu gũkũ ndabatiĩ gũka ngĩthiĩ class 7 gũkũ Naivasha gũcoka, akiuga nĩ aremwo gũka Naikuru kũnyona, anga magũrũ anga ndũ, yani ndimenyaga. Niĩ no ngĩire mũndũ mũgĩ wa kũndarĩria nĩkĩ gĩathiaga na mbere gatagatĩ gakwa na mamu na mũtũrĩre wakwa. Wona sponsorship Ĩĩ. ya koguo ndũgũthomera gũkũ? Ĩĩ. Wĩ boarding Naikuru? Ĩĩ. Nĩ anji kũrehe excuses, nĩ ararema ũka kũndora, anga magũrũ, anga nĩ araga fare. Mwene cukuru akĩmũhe gĩtigane na Eliza, ndĩikaraga nake ta mwana wa ta mwana wakwa, arĩũkaga cukuru ciahingwo nĩguo nĩ maranĩria na maiguithanĩria. Ngwĩciria werona sa njoke o haha nĩ agire mwarimũ ũcio mũno, na mwarimũ twahinga term 3 class 6 anjĩrire, "Eliza, beba vitu zako zote juu wewe urudi tena." Na nĩndarĩrire mũno. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Naikuru ndĩna ndawa, ndĩna traumas cia kũnyua ndawa gwĩ ciana iria na cia gũthiĩ kiriniki. Niĩ nĩ twakĩhinga cukuru third term Naikuru ndĩ class 6. Matron nĩ anjĩta na mwene cukuru, manjĩra, "Rĩu Eliza, unajua sasa unaenda ukienda nyumbani." Kimori, "Kwa nini?" "Mama alisema juu alivunjika mguu hawezi kuja hata manage kwa kuja visiting na anakosa fare." Ndabirire mũno tondũ ndekire mathabu at least ndĩraumĩte kũrĩa gũkũ, ndakora arimũ wega, maranjigĩra ndawa nje wega, mataranyanĩka kĩng'ang'a-inĩ. Ndirikanaga yarĩ time ya Obama gũtuĩka president wa US, hĩndĩ nĩguo ndarĩ cukuru Naikuru. Nĩ ndarĩrire mũno na ndiakĩrĩ na otherwise. Ndaumagaririo tondũ cukuru yarĩ Ngũrika, rĩu kuma Ngũrika nginya stage Naikuru. Na matron onake alifeel tondũ aretha gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kwaga mũno, onokorwo ndũgũka rĩ, tiga nake, reke endelee na mathomo. Nĩ arĩciakire ciana ingĩ ciarĩhĩrwo nĩ aciari ao, kana tũgatua ici no ta ciana iria ingĩ tũreraga gũkũ cia ndigwa, tũkamũteithĩria hau. Ndakĩinũkire, ngĩũka ngĩgĩkora mamu he hau nĩnĩkire kũgũrũ. Sister ya mamu nĩagĩire kana, akĩnjĩra cukuru ĩrĩa yonekete rĩ nĩ DB. Mũndũ wĩ cukuru ya DB he hĩndĩ ĩtarĩ ngumo njega, yetagwo Kajinga Primary. Naivasha. Ĩĩ. Yeah. Ndiakenirio nĩ ũhoro ũcio, ndiamwona ndinakena, no niĩ ndiakenire. Na kwanza to make the matter worse, anjethera nguo ngũrũ ĩna kĩraka. Ah. Ndaiganĩria gĩthomo hau. Na tũkuo tũrĩa ũrekĩraga one kũrĩa. Ndaiganĩria gĩthomo hau, ngĩona ndingĩgĩthoma rĩngĩ, wanduta boarding kababa arimũ a Central makĩng'ang'ana njoke kũrĩa, na ngĩetherwo nginya uniform, akĩrwo arehe mbia cigana na akiuga ndarĩ. DB yarĩ cheap gũkĩra Central that time, ona thaa ici noguo. DB nĩ cheap gũkĩra Central. Mwalimu wakwa wa Gĩthweri makamisi aka anatamani tu nirudi hiyo shule juu nilikuwa brave girl, ndarĩ mũgĩ, no nĩ kwaremire. Head teacher akiuga, "Ithuĩ nĩ tũrutire kũgũrĩra mwana ũyũ mabuku, uniform na ndũ, we tũrehere kĩng'a kĩa mwana ũyũ, mwana acoke cukuru." Ndetĩkĩrire, na tondũ rĩu niĩ nĩ ndaigua aya kaũndũ itanahutire kũrĩa cukuru Naikuru. Kwarĩ na mwarimũ mwanake. Kai, ĩno nĩ anga ndaciarĩtwo mũthenya ũrĩa mathĩna maruo mageranagĩrio. Mwarimũ ũcio nĩ tuokĩraga 5, kĩrathi gĩa prep gĩa 5 kĩa rũcinĩ, na niĩ ndanjũkire 4:30 ndĩmũkore kĩrathi, na niĩ ndiarĩ na no ũndũ ndamwĩciragĩria mũru, na nĩndakenaga tondũ nĩ akũinua gĩthomo gĩakwa, tondũ ndathiĩ cukuru ĩrĩa ya Naikuru ũmenye ndoka namba 4 na report form yakwa ĩrathoma namba 1 kuma gũkũ. So mwarimũ aya nĩ mendire kũmenya ndoka namba 4 nĩkĩ, na nĩ ndĩratongoragia kũrĩa. Kĩgeranio gĩa kerĩ ngĩũka namba 3, gĩa gatatũ ngĩũka namba cigana, rĩu ndakwamĩire 2 1 2 1. Mwarimũ nĩendaga mũno kũninua, no arĩ na maũndũ make mangĩ ma kando. Nĩ ndirikanaga anjĩtire kĩrathi na ibuku rĩa social study rũcinĩ rwa 5 na ndĩarĩ 18, akĩnjĩra, "Kesho tupatane mapema before 5." Na nĩma nĩguo ndekire, agĩthomithia kĩrĩa ndendaga athomithie. Nĩ yokire na kĩ na condom. Hey. Akĩnjũria kana nĩ njũĩ nĩ ngũ icio, ngĩmwĩra ndiũĩ. Akĩnjũria no ihũthĩkaga atĩa, ngĩmwĩra ndiũĩ, tondũ ndiũĩ, ndingĩaugire nĩ njũĩ na ndiũĩ. Hau nĩwe wathomithĩirie nĩ ndũ ĩyo na ĩkaga atĩa na ĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Rĩu ningĩ ngĩigua ningĩ ndĩ thĩ, nĩ ndĩraumire kwĩ guka na aranyita ũũ, nake nĩ mwarimũ. Rĩu rĩ gwakwa kwega nĩ nĩ arimũ kũ? Arĩa matĩkagĩra ciana advantage. No gwĩciria kĩndũ kĩu nĩ gĩtũire kweri. Don't think so. Gũtũire. Tondũ mwana under age No ndauga atĩrĩrĩ, ndaumire akomete batiĩ nani. gũkorwo kamĩtĩ. Ndaumire na kwarĩ na mwarimũ mũnjaruo na nĩamũsuspectagi mũno, nĩamu ndamuonaga wega. Ndakwĩra ngwĩciria nĩ ũrĩa guka akomire na niĩ rĩ, nyondo ciakwa nĩ ciacutire na ihenya mũno. So marona ndĩ mũnene na ndĩna nyondo, makona ndĩna mĩaka mĩingĩ, makariganwo nĩ maũndũ marĩa ngereire nĩmo maratũma nyoneke ndĩ mũnene. Mũthenya ũyũ ũka nakwĩra ciĩkagwo ũguo twĩkĩona nĩ aharĩrĩirie. Ĩĩ. Gũgũikara atĩa? Nda rĩu rĩrĩa onire biũ ndĩraregana na ũndũ ũyũ rĩ, ndanibocire, no ndaikarire ndĩna guoya mũno wa mwarimũ ũyũ, na ndiendire gũgathiaga kĩrathi tene ũrĩa ndĩrathiaga, ndikamũkore rĩngĩ anjĩke ũndũ ndĩkore nĩ ngomire Ũndũ kĩrathi. Ũyũ arakuoneria maũndũ maya kĩrathi? Ĩni. Ĩĩ. Na tondũ mwarimũ mũbundi wa nguo ũrĩa tũtumagĩra arĩ o kũu thĩiniĩ rĩ, na akĩikaraga kuma gwa bundi wa nguo gwake nĩ kũu. Nguo ciakwa ciaramagio wiki haha nĩ kũnora, nĩ kũrĩa mũno cukuru. Akanjĩta, "Kuja unioshe." Niĩ ndiũĩ kana cukuru ingĩ cia boarding ihana ũguo, kana noyo ndathomaga yarĩ na mĩtugo ĩyo kana nĩ atĩa, niĩ sijui, no nĩ ingĩendire kũmenya, tondũ "Kuja unifulie hii, kuja unifanyie hivi", ndiũĩ, tondũ niĩ njũĩ prison nĩkuo mũthigari abatiĩ gũkũhũthĩra ũrĩa akwenda tondũ wĩ mahabusu. "Kuja ufanye hivi, kuja ufanye hivi." Nĩ ndagĩire na doubt mũno nake, no nĩ ndomĩrĩirie. No mwarimũ ũyũ mũnjaruo warĩ gũkũ rĩ, nĩ amũbuataga mũno, tondũ ngwĩciria nĩ amuonaga. Nĩonire Nĩonaga ndarĩ na meciria make. tũmĩtugo twa twega, arĩ mwanake mũyangu we, na hatikĩrĩ ũndũ ũmwe anjĩkĩte mũru. Nĩ ngenagĩra Ngai. Ndauma ndacoka Naivasha, ndarega gũthiĩ cukuru na DB, na gĩthomo gĩakinya hau. Mũtũrĩre wakwa ndũkwagĩrĩra. Ndũgecirie atĩ tondũ ndatiga cukuru kana ndathire kwĩ mamu mũtũrĩre nĩ wagĩra. Rĩu nĩ hingo ndĩ magerio-inĩ marĩa ngwĩraga. At 14 years nĩ ndenda kũmenya ndawa ici nyuaga nĩ cia kĩ, tondũ ndagĩtarĩ akĩnyanji ndawa anjĩrire atĩrĩrĩ, "Ndawa ici tũrakũhe tondũ nĩ akomire nawe na nĩ agũthũkirie njĩra ya ũciari rĩ, ũho ũhone." Ngĩmũria, "Ngũnyua kwa ihinda rĩigana atĩa?" Mĩaka ĩigana ũna. So nĩ ndendire kũmenya mĩaka ĩno rĩ, ĩtathiraga, na tondũ nĩ njũĩ harĩa mamũigĩte gakandi na ndendete ngakona rĩ, ndathire ngĩkaruta, na ndamenya ũcio nĩ mũthenya wakwa wa gũcoka kiriniki. Koguo ndetereire ume wĩra oke tũthi kiriniki, ndietereire oke. He ndakorire ndagĩtarĩ mũgũrũku, ndiũĩ kana arĩ mũgũrũku kana arĩ normal. Ngĩmwĩra, "Nimekuja leo ukiniambia nakunywa, nimebakisha miaka ngapi dawa niache kukunywa." Ndikũmũgweta rĩtwa, no ndagĩtarĩ ũcio anjĩrire, "Eliza, acha nikwambie ukweli, hizi dawa unakunywa hutawahi acha kukunywa, na unajua wewe hata ukifikisha 18 years utakufa, na kama utakufa ukifikisha 18 years utazaa. Mtu mwenye ako na ukimwi azaagi na hau afikishi 18 years." Ngĩkĩmũria, "18 years na ndĩna 14, he bata ũrĩkũ ngĩnyue ndawa ici mĩaka ĩno ĩnaĩ ndigĩtigane nacio ĩ ngĩkuo rĩmwe?" Haha nĩho rĩu woka kũbreakĩra. Ĩĩ. Ndawa ici ũnyuaga nĩ ũndũ wa kĩna. Ĩĩ, na waga gwĩka ona ndũngĩkona na ndũngĩka. Na ndehera gachati, gachati we gacoretwo stage 1 2 3 na ya mũico mũndũ HIV positive. Rĩu anyonithi niĩ ndĩ gaka ga 3, ga 3 rĩ, nĩ kamũndũ gatarĩ na hinya no gathire kanyitĩrĩirwo. Ga 4 rĩ, nĩ kamũndũ gathirĩte. Rĩu niĩ anyonithi ndĩ haha 3. Rĩu nĩ wakĩona mũndũ ũkĩonio wĩ stage 3 ya Wĩ mũkingo. Haha 3 ũnyitĩrĩirwo. Ĩĩ. Arabu haha rĩ. Ĩĩ, rĩu ndekire Reke mathabu. Tũnyitĩrĩre hanini hau, tũkũnyitĩrĩra hau ena kamũndũ ke haha. Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ akũhe hope? Ah, hatirĩ hope. Rĩu nĩho ndenda wone hatirĩ hope. Rĩu ndakora mũndũ ndiũĩ kana nĩ mũgũrũku kana Atigairie nĩ normal. Hanini koguo stage ĩno Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Waku nĩ wathira. Ĩĩ. Tũkũrũgamĩra hau hanini mũno, tũkĩnyue tũmaĩ na twarangie nĩgetha twenderee na show. Yes, Elizabeth, tabarĩra nĩ ũmĩrĩria show. Reke tũnyitĩrĩre hanini, tũracokereria karoho mĩtambo-inĩ. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana, gũtigairie o hanini ũkĩe wĩonere maũndũ mega. Ũmĩrĩria nĩũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩũkũhotana, gũtigairie o hanini ũkĩe wĩonere maũndũ. Tabarĩra nĩ ũmĩrĩria show, na nĩ twacokereria na Elizabeth. Rĩu rĩ, nĩ abreakĩrwo the news, ũnyuaga ndawa nĩ ũndũ wona nona nona, na ĩno nĩ stage akĩonio stage igĩrĩ. Hena stage ya kamũndũ kau egũtwĩraga na kangĩ, koguo kuonekana e stage ya gatatũ, arorete akana akĩhurũka kana nake haha. Ũguo Ngai nĩ amũteithĩtie. Harau mĩtambo-inĩ Yes. Elizabeth, werwo wekire atia? Ndamwĩrire tondũ ndĩna 14 years rĩ, na ndirakinyia 18, ndagũkinyia 18 ngue rĩ, he bata ũrĩkũ ũngĩenderea kũnyua ndawa ĩti ngue na ngĩcitiga. Na gĩthomo nĩ gĩake. Na gĩthomo nĩ gĩake. Yes. Ithomete nĩ ndĩrakua ndigaciara ndĩ wake, no magũrũ ndoire ngĩthiĩ mĩaka ĩyo. Nĩ ndirikanaga nginya ũmũthĩ ũngĩnja ngũwĩre ndagerete hangĩthi rũitũgitũ ndiũĩ. Wathi kũ rĩu? Itakĩũĩ. Rĩu ndakinyitwo nĩ ta depression itakĩũĩ, kwaca ndaikarire ũngĩũri ndigakinyia 18 ndikagĩa mwana, na gĩkĩ gĩkeno gĩakwa kuma ndĩ kairĩtu nĩ ndĩriragĩria kũgĩa kana na ndikagĩa. Rũitũgitũ nĩ ndorũra, he mũndũrũme ũmwe wangorire handũ akĩnjũria sasa, ngĩmũmatha ngĩmwĩra poa, naitwo nani, niĩ ndiũĩ kũhenania rĩtwa, kĩu nĩkĩo Ngai akwa ahete favor, ndiũĩ kũhenania kũfake rĩtwa rĩakwa. Ngĩmwĩra rĩtwa, akĩnjũria unafanya nini huku, ngĩmwĩra hata mimi sijui, lakini nataka tu nikufe na nikikufa nisijulikane kwenye niko. Akĩnjũria shida ni nini, na mũndũrũme ũcio nĩambĩte akandehera arũme, nĩwe wanjoire karumu ka guest room lodging, akanjĩra nĩwe ũrĩrĩhaga na nĩwe ũrĩũka, no aroka na oka na arũme angĩ, niĩ ndĩna rũu yanyũka rĩ, shauri yenu. Na Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho. Wa mbere imini yakwa ndiathire thĩ, ndiarwarire kũhoteka tondũ ndinyuaga ndawa. Kana akĩona biacara. Ĩni. Aya. Akĩona kairĩtu kanini. Akĩona hena ake nĩ ararehe andũ. Ĩĩ, rĩu mũthenya ũmwe nĩndie kũmenya atĩ mwana ũyũ ũtakayaga na ndaugaga ona atĩa, nĩkĩ kĩũru. Ngĩmũheaga story, nĩaiguire very sorry mũno. Ngĩmwĩra usikue sorry, mimi ni kukufa na kufa, nimebakisha miaka ngapi? Kujeni Ingine wengi mbili. Hata. Kama kuna wengine walete, na kama kuna mwenye unajua atanizalisha, nimwachie mtoto, bora huyo mtoto akikua aambiwe mama yake alikuwa anaitwa fulani. Sasa mũndũrũme ũcio no nĩ ndabatiĩ gwĩka ũguo, na nĩ aherire mũno. Ndakwa ndathiĩte ngathiĩ nginya Tanzania kũndũ gwĩtagwo Mwanza, ngakora kũndũ kũrarĩo nyama njirũ. Aya. Toĩ kana nĩ cia andũ kana nĩ cia andũ ndiũĩ. Rwĩmbo rwa 11 thaa rũkĩinwo ndĩ rwitũ kũu ndarĩ. Rĩu nĩ kiguna njia. Ĩĩ. Shiro wa GP akĩhotherwo hĩndĩ ĩno twana twa agĩa twana twekanga atĩa rĩ, ndĩrĩ o kũu ndĩna stress kĩrĩ sawa, mamu anjathire anoga, ngĩcoka ngĩona anga ndirakua kuu ongĩheo lift nĩ mũndũ. Ndawa nĩ ũnyuaga? Oh, ndatige ndakĩnyua No ciake kĩũria. Na ndiragĩkinyia mĩaka 18 ngue, ndatigire ndagĩtarĩ endelee kũnyua. Ngĩcoka 2009, hĩ, ngĩkora mamu akĩnjũria wathire kũ, ngĩmwĩhe rũgano, ngĩmwĩra ũrĩa gwathire, ngĩgĩtuĩka nĩ ngũcokio kiriniki. Ndacoka kiriniki ndanakorire madam mwega mũno wĩtagwo Emily. Ndatwarirwo kwanza kwa gwĩkwo counseling, tondũ the process ĩno yothe ngereire kuma harĩa hakũmenyeka nĩ ngomagwo na guka, hatirĩ handũ ndĩrĩ ndaikario thĩ ngerwo counseling, ngekwo counseling. Ona ũmũthĩ ũyũ ndingiuga nĩ ndĩrekwo counseling, nĩ njugaga no henanirie, tondũ ũyũ na counseling ĩrĩa njĩkire nĩ ya kũnjokia ndawa-inĩ, kũnyonithia ndawa nĩ cia bata, ĩyo nĩyo anjĩkire. Ũyũ ndacoka ndoka kũrĩ we niĩ korwo ndĩ Nake ndagĩtarĩ ũyũ handũ agũ rĩ, akuonia we ona nĩ gũkua ũrakua. Gũkumania. Ĩ nĩwe ndirikanaga tũnyamũ tũrĩa nyonirie. Nake arĩ Ngahahũka. ndagĩtarĩ kweli kana no? Ngahahũka. Nĩ Ngĩthiĩ. ndagĩtarĩ Bonoko. Ndiĩ ngĩthiĩ ngĩkĩrwo nĩ Emily njoke ndawa-inĩ, akĩnyonia baida wacio, ndiraciona tondũ wa mbere ndikũgĩa mwana, no he ihoya ndatũraga njĩraga Ngai, Ngai ũngĩkahe mwana ndũkanareke akanyuĩra gĩkombe kĩrĩa nyuagĩra, ndakanarware na ũkamũgitĩra. Ndagĩthire ũguo 2010 31st December, ngĩonana na mũndũ, ndiamũheire story ciakwa, status ya ngandũ, no nĩ aiguĩte, no nendaga ndĩmũhutĩrie ngĩmuonithia tiguo. Na tũkĩthiĩ nake tũkĩonana, tũgĩikara nake kuma mweri wa 11 December 31st nĩguo ndagĩire nda, na ndirikanaga na ngĩmwĩra nĩndagĩa nda na akĩmĩkana, na ndũkariganwo tũtũire nake, no nĩ amĩkana, no ndionire the big deal, tondũ wa mbere Ngai nĩ ahingĩria kĩrĩa ndĩriragĩria. Ndagĩa nda, ndagĩa ihu, mwana nĩ akũra, ndaciara mwana, nĩ ndona mũndũ ũngĩ 2012, twaikara, ndagĩa nda, gaka gatirĩ karathiĩ na gatirĩ karamenya nginya kwaria. Andiga ndĩ mũritũ, nĩ ndirikana yarĩ season ya Uhuru, twetereire Uhuru atangathwo atuĩke president, athiĩ niĩ mũico twaranĩirie nake ngĩte mwana. Mũthenya ũrĩa Westgate yatakirwo nĩguo twarire nake, tũtirĩ twarĩ na tũtiumire twarĩtie nake rĩngĩ. Agĩikaikara ningĩ agĩcoka 2014, akĩnjĩra nĩ thimũ yorire. Na nona tondũ wĩna bata na kũgĩa ciana, wĩna bata na kĩhiko, nĩ ũra understand mũndũ ũrĩkũ arakũiguithia, ũkaiguithĩka na ũgacoka. Na tũkĩoyana na tũgĩũka Thĩka, tũgoka gũikaraga Thĩka. Ngĩgĩa 2015, ngĩgĩa nda ya kairĩtu, rĩu nĩko kanini. Hĩ, rĩu hau nĩho ningĩ Tũu nĩ tũtatũ rĩu. Ĩĩ, hau nĩho ningĩ mathĩna mambĩrĩria. Ona kaba itangĩumire kũrĩa njigane na ici igĩrĩ ndagĩrire kũrĩa njiganĩre tu. Niĩ ndĩ nderirĩirie, nĩ ngoragwo ndĩrirĩirie mũciĩ mũno, no ndirĩ ndagĩa mũciĩ wĩna thayũ. Nĩ ndagereire mathĩna na rĩu ihiũ ndikũĩ kana nĩ nda cia tũirĩtu ciĩ behave kana no ũcio Ngai. Ndatũraga ngomaga thĩ, ndirĩaga na ndinyuaga no maĩ. Ndũkarigwo nĩ ndĩranyua ndawa, nake nĩ anyuaga ndawa, nowe nĩ akinya nĩ erwo nĩ nyina, nĩ ahoeirwo atigane na ndawa. So arenda gũtua tondũ nyina nĩ ahoire nĩ mũhonu na nĩ ndigane na ndawa. Niĩ ndĩrenda kũ prevent mwana wakwa ndikanagĩe mwana mũrwaru agerere. Akanjũragia atĩrĩ, "Mamu, ndawa ici nyuaga nĩ cia kĩ? Tondũ nĩ nyonete ciana iragerera ruo rũu." Angoma yakinya handũ ndamwonithi ndiranyua ndawa, nona ndakinya handũ ndi expose nginya kwĩ neighbor, ndamũne ndawa njigĩre, akanĩaga o rũcinĩ. Ndawa nĩ ciacenjirio, thaa ici ti inya na ti igĩrĩ, nĩ ĩmwe. Ya hĩndĩ ĩyo yarĩ ĩmwe rũcinĩ, ĩmwe hwainĩ. Nĩ ciacenjio, nĩ ndathi njenjetio kĩrathi, ndatuĩka wa ndawa ĩmwe o mũthenya. Nĩcokereire ndawa rĩu? Ĩĩ, niĩ nĩ ndacokereirwo, niĩ ndĩ sawa. Na reke ngwĩre, ngĩcoka ndawa-inĩ, nĩ ndarĩ na CD4 cigana. CD4 nĩ ciĩtagwo cells cia mwĩrĩ iria igiragĩrĩria ũrware tũmĩrimũ. Ndarĩ na 89 na ndarĩ mũtungu gũpindukia. Ndathimirwo maita mau, ndagĩtarĩ anjĩra, augaga, "Hapana, rĩu labda na kunywa dawa." Ngĩmwĩra, "Mimi hata sijui ya mwisho nilikunywa nini na sijai badilisha clinic, naishi hapa since mnianzishe dawa, so siwezi enda mahali pengine." Ndetĩkagia nĩ ciakwa tondũ me expectagia mũndũ ũtigĩte ndawa mĩaka 4 rĩ, oke e mũnyonge, e mũthiru, no ndoka ndĩ very strong, ndĩna afya, ndĩ sawa. Ngai ndetĩkĩrire kũnyananga, ndetĩkĩrire ngathira, tondũ wa mbere Ngai nĩ amenyire ti ndeyetheire, ti kũrũra na ti gũciarwo, nĩ gwĩkora ngĩgĩ survive gũkũ. Ndahika, tuoka Thĩka gũikara kuo rĩ, nda struggle, ndarĩa thĩna ndĩ mũritũ nginya ndagĩa mwana. Mũthuri atuĩkire magerio na ndirenda gũcoka mũciĩ kũgĩra mwana ũngĩ kuo, ndirenda. Hĩnjĩte gũkũ, ũngĩnyona rĩ, no ũcurie haha nĩ kũhĩnja ndĩ mũritũ, ndiramenyeka nĩ atĩa. Ndathiĩ medical, ndathire magũrũ. Nĩ ndirikanaga kũgĩa mwana tarĩki 13 mweri wa ĩtatũ 2015, 2015 16 ndigana 2015. Mwana ũcio ndimenyaga nĩ waru, no ndorire no ena mĩaka 8. Ndauma Ndarugũ, kuma Ndarugũ nginya harĩa bara, Ndarugũ bara nĩ ciringi 50 nduthi. Kuma Ndarugũ nginya Thika town nĩ ciringi 30 ngari. Kuma stage nginya medical nĩ ciringi 20 mũithikiri. No wĩtĩkie kana ũrege, ndathi magũrũ. Ndakinya Gatitũ rĩ, ndaigua ng'aragu nĩ ĩkũnjũraga, ndaigua nĩ ngũkua. Nona wĩ mũritũ, ndũnyuĩte maĩ na ũrathiĩ magũrũ. Mũndũ wa nduthi nĩwe wonire ngĩrĩra, akĩnjũria thĩna nĩkĩ. Ngĩmwĩra hatirĩ. Nona hakinyi akĩthingata mũno na akĩenda kũmenya thĩna nĩkĩ. Ngĩona reke tu ndĩmwĩre ma. Ngĩmwĩra niĩ ndĩna ruo, na ndiarĩ na ruo. Ngĩmwĩra ndĩna ruo na ndathiĩ kũgĩa mwana ndĩ mũhũtu, ndaigua ta ngũkua. Akĩnjũria, "Nĩ ũkũrĩa keki?" Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩngũrĩra keki na mbia. Akĩnjũria, "Wĩna mbia?" Akĩne magana maigana. Akĩnjĩra, "Ndigũgũtwara ĩ, ikarĩra mũithikiri kuma nginya hau nĩ ciringi kĩ 20." Na nĩma noguo ndekire. Nĩ mũthuri ndaumire okĩte, ndanyumire thutha, okire thutha wa thikũ ici. Mũthuri ũyũ nĩkĩ ekaga? Operator wa macini cia kware cia maitho. Cia Ndarugũ? Koguo ena tũbia? Wega, ti atĩ ena tũbia, ena mbia. Ena mbia. Ngai niĩ ona Ngai ndũkanareke mwana wakwa ahike agerere maũndũ marĩa ndagereire. Kũngĩgakinya akagerera mau rĩ, nĩ agatuĩka sister atungatĩre Ngai, tondũ ndagereire ruo itarĩ ndagererio nĩ mũndũ kuma rĩrĩa ndaci ona koguo kana mangereirie marĩa ndagereirie ruo, nake oka ahũra times two. Ndagĩa mwana, ndagũtũhe irio, ĩno nĩ nyũmba yene. Ndaumĩrire gũthiĩ gwetha wĩra mwana na wiki 2, ndathiĩ kũhũra kagoto. Nĩ ndirikanaga Henry wa Werũ ngiraga rĩ, nĩ okĩte gũcutu rwĩmbo kũu kware. Akĩngora ngometi kana handũ na gaburi, nake ũyũ nĩ ũrĩa ũngĩ ndĩramũcikiria mwavuli mtoto asichomeke na jua, akĩenda kũmenya thĩna nĩkĩ. Henry akĩhe 10,000 ngaige wĩra. No ndiathire kũiga, ndathire kũrĩha nyũmba mĩeri ĩyo. Gatarĩha nyũmba. Ka atakĩrĩhaga. Wĩra wake nĩ ũrĩkũ? Ciake ndiũĩ kũrĩa ithiaga, nĩ mommy's boy, nĩ last born. Ndũĩ wona kĩndũ kĩũru ta last born, ciana cia mamu wao. Ona no akora nĩ ndĩire nyũmba ndeka shopping irumire ikũgwa nyũmba ĩyo. Nĩ maũmaraya. Ũmaraya witũ kũrĩa wonekaga. Ũmaraya kware. Ĩĩ. Ndiatindanĩire niĩ, ndiambicanire, no nĩ hakinyire handũ ngĩona nĩoka too much, ngĩoya kahiũ, ndamwĩra tũraragana ũmũthĩ, ndũgũcoka kũnuma niĩ, tigana naniĩ, tũtigane kana tũragane. Na nĩ ingĩamũthecire tiga angũthire, no ũndũ angũthire iteke nĩ ndirikanaga ngĩgwa na kũu. Mũthuri ũyũ oka nyũmba nĩ etagia irio? Wega. Nĩ ekaga shopping? Ndekaga. Nĩ ciume kũ? Akinya handũ we aroka na kamũtu ka nuthu, kamũtu ka nuthu ndakoneire Thika, ka ngima gaigana ũguo na matumbĩ maigana. Kau to gake? Ĩĩ, akaruga akarĩa, ti atĩ nĩo gake, akaruga akarĩa na aka make sure stove nĩ yathira maguta ũndũ ũcio ndĩngĩruga kĩndũ. Mwathani. Ĩĩ, na ndangĩtĩra nginya mwana ũrĩa wĩ hau irio arĩe. Ndakiume nyũmba ĩyo athiĩ ikarie. Na ndaume kũu. Tondũ nĩ ndendete mũciĩ, no mwana akinyi mĩeri ĩyo ndonire this is too much, ndingĩkirĩrĩria. Ngĩthiĩ kanitha, kwarĩ mweri wena na tarĩki 23, ndĩ kanitha-inĩ ngĩũria nĩkĩ kĩnjikaga gũkũ. Mũndũ ũroka na kamũtu na akarĩa na ndarahe na ndarahe ciana. Na nyũmba ĩno mene ndamĩthondeka, nyũmba ĩno ĩ full packed. No ũmũhũrĩre nguo. Ĩĩ. Agathiĩ mũ smart. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndokĩrire ngiuma kanitha, pastor akĩra, "Mama Mwangi, usiende." Ngĩmwĩra, "Sijaenda, nimetoka hapa nje." Ndanemire rĩngĩ, ndathire ũguo nginya nguo no ahenanirie ona harĩa arĩ no umĩrire ahenanĩte he kĩndũ ndakuire, ndiakuire nginya nguo na ũcio ya mwana, ndathire ngĩongerera choici ngiumagara. Wathiĩ kũ na ciana? Ĩ ngĩcoka gwitũ mathĩna-inĩ, mathĩna nĩ manire, tiga tũtarĩ na mathaa, mathĩna nĩ manyuma thutha ũũ, mathĩna marokire kũndekia wega last year. Wathiĩ mũciĩ nĩ ũgũcoka ningĩ wone mĩaramano? Ndathiĩ mũciĩ rĩ, Ngai nĩ andathima ningĩ, niĩ nĩ nyendete kĩhiko, nĩ ndathima na mũthuri twamenyanĩire kiriniki na twamenyithanio nake nĩ mũndũ warĩ kũu father mentor, he father mentor makoragwo kũu kiriniki-inĩ, nĩwe ndikĩũĩ kana ndamwĩtire ndĩra mũndũ ndũgakĩonie, ngwĩciria nĩ ndabatara mũndũ na agĩkĩni connect na mũndũ warĩ mwega mũno, ngiuga ndingiuga ũru wake, no harĩa ndacokire kũmenyera ũru wake rĩ, yarĩ too late. Tũgĩkĩoyana nake 2018, cigũkĩre na mĩaka almost ĩrĩ na tondũ gakinyĩrie 3 gwake nĩndirikanaga. Ĩrĩ na niendete mũno kana kau tondũ gatuĩtwo nyina na we ndagĩaga ciana, so nĩwona arona ta agĩte mwana tondũ already mwana aretwo nyina, aretanio na nyina. Tũgĩikara, agĩkĩona wĩra Kĩnangobu, mwarĩ wa nyina amũhũragĩra thimũ, ndoĩ thimũ yake nĩ ĩrekondaga, akamwĩra, "Ng'ania, ta menya nyina ũcio ndagakũrwarie mũkingo, tondũ ũmenye wamũrutire taũni na ndũĩ arorũraga kũ, na tũiguire aratũraga raini nĩ ekaga make up na tũ mini dress." Rĩu onawe ndamũragia atĩrĩrĩ, we tondũ tũtũire nawe rĩ, ũranyona na make up, ũranyona na mini dress, we ona nĩwe ũngana gwĩkĩra mĩbuto tondũ ndiendaga nguo nĩ heho magũrũ, wacoka weiguithio werwo atĩa? Ngamũri ko ũteraga andũ anyu nĩ warwarire, ndũmere twamenyanĩire kana nĩ watũconnectithirie we niĩ nawe. Ndangĩmera. Hagĩkinya handũ ngĩamba ngĩthiĩ, gũgĩtuĩka ndigũthiĩ, tata wao oke, ndarĩ mami na ndarĩ baba. Tũkĩaria na tata, ngĩmwĩra ĩkĩra tata wanyu recording cia mwarĩ wa nyũkwa, tũciraga we mwega ta wa mũ ta wa mũru, na haha umbũrĩre andũ anyu mahingũrĩre ngoro mere ũrĩa gũbatiĩ, gũtikanagĩe ũndũ makaugaga tiga nĩ niĩ, matikananjigĩrĩre kĩgenyo. Niĩ ndonire ndigũkirĩrĩria. 2021 mweri wa ĩrĩ tarĩki 21 nĩguo ndaumire kũu, 2020 mweri wa ĩrĩ tarĩki 21 gwĩ Sunday, ndikariganĩrwo, okaga Saturday agatinda Sunday, oka Saturday hwainĩ, ndokĩrire kwaca mũthenya ũcio tene mũno, onake ngwĩciria nĩ arigĩrĩirie. Hĩndĩ ĩyo mũraikara gĩcagi-inĩ? Ĩĩ. Kwao? Kwao. Ndahũra nguo iria okĩte nacio cina gĩko, ndathambia indo, ndathambia nyũmba, ndaruga cai, ndathambia ciana, ndacira thiĩ kanitha na ndaumagara, ndiakuire ciana ciakwa, ngĩmũtigĩra, akĩgurumũka thaa 3 akĩũria ka mũtumia ũyũ athire kũ. Akĩhũrĩra thimũ ndioire, akĩhũra ya kerĩ nĩguo ndoire ndĩ Nairobi. Ngĩmwĩra niĩ nĩ thire na ciana ciakwa cia kũnogia rĩ, citware kwĩ mamu. Na akĩigua nĩ ciamũnogia rĩ, kwĩna safe house na children's home nyingĩ ciĩkũ ciĩkũ citware kũu. No niĩ mũtikũherithia rĩngĩ, nĩndakinya mũico na maherithio manyu. Akĩnjũria nĩguo wona wega, ngĩmwĩra ĩĩ. Kanda ngwĩciria ndietĩkirie nĩma ndamĩtiga, nĩ orũrire. Na akĩrwara rĩa mbere na agĩkoma thibitarĩ na akĩhũrĩra thibitarĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ kũrĩa ndĩ kũraihu, ndarĩ Mũrang'a kũndũ Ciana gwĩtagwo ciĩkũ? My brother nĩ aciĩtirie. Tondũ nĩ ingĩeciria ndũraririkana karũgano gaku. My brother Ũtigire nĩ ciana? my Ũtigire brother ciana? ndamũhũrĩire ũrĩa ithe wakwa. Ngĩmwĩra niĩ ũmenye ndathiĩ ndatiga ciana tondũ nĩ oĩ karũgano rĩ. Akĩnjĩra icio citiraikara kũu. Akĩnjĩra ndũmĩra namba yake, akĩnjĩra akĩmwĩra teka atĩrĩrĩ, ciana icio cia Beth rĩ, cikarĩrie nduthi nĩcio gwa cũcũ wao, cirehe nginya kũ? Na noguo ekire ndarĩ mabicani. Niĩ ndarĩ wĩra Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Gatũngũrũ Tea Factory na mũtumia ũcio wanyandĩkĩte, Ngai ndigũkũgweta rĩtwa we, nĩ andunyire mbia cia mweri mũgima. Hĩndĩ ĩyo ndahũrĩra mwana wa mĩaka 3 mai, ndigĩte wakwa itoĩ ararorwo nũ. Akanjũkĩria thinacara 11 na gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ wĩra thaa icio, okwenda kũherithia. Na agĩcoka akĩndunya mbia ciakwa. Ngai arokuona we na akũnyarire. Ndikũhoyagĩra wega tondũ ndiũkĩte kũnyũra ndarĩ na thayũ. Nĩ ndaruta wĩra na ndaremwo nĩ gũikara kũrĩa wĩra-inĩ, ndacoka mũciĩ mwaka wa corona. Na nĩ ndirikanaga ngĩcoka mũciĩ county, five counties ciarĩ hinge, so ndũngĩaumire Mũrang'a ũingĩre Nairobi. Ndaumire Mũrang'a nginya Nairobi ta parcel. Nĩwona ũrĩa wĩikagĩra mũrigo ngari-inĩ ũkarĩhĩra, ũguo nĩguo ndaumire nginya Nairobi nĩguo hote gũkinya mũciĩ. Ndakinya mũciĩ gũtiarĩ thayũ. Woka gwĩka atĩa tondũ mama atũra andũmagĩra message Arabu no ũka. ũreciria atĩrĩ ũhoro wa ciana ciaku. Ĩĩ na Mbeca plus nake kaingĩ. nĩ andĩa mũtwe mamu nĩ aragihe nĩ aranyima thayũ. Ndirikana ndarĩhwo mũcara wa mbere ndatũmire 7,000 ngĩrĩha madamu wanyandĩkĩte 2,000 ngĩtigwo na 2,000. Atĩ thutha wa wiki igĩrĩ rĩ my brother ndũkĩandĩkĩre mwarĩ wa nyũkwa message ũmwĩre mbia iria atũmire nĩ ciathirire. Ũrute kũingĩ na Na mweri ndĩ maid. ũthirĩte. Ndĩ maid. My brother ndanyandĩkĩire nĩ kũnjĩra acokire kũhegera story thutha-inĩ. Ngĩmũria ka maid ndathiĩte kuona marupurupu. Mamu angia na message nĩ twabutwo wĩra ũkorore ciana ciaku nĩ ndĩrenda gũthiĩ. Rĩu ngĩka mathabu ciana ciakwa ciatigwo ciratigwo nau. Ndatigire wĩra ngĩra mũtumia ũyũ nĩũka ndamwaratire kwĩ mweri ĩmwe Easter. Ngĩmwĩra kuma tarĩki ng'ani etha mũndũ wa wĩra ĩ niĩ nĩngenda kũinũ. So ndangiuga ndiamwaratĩte nĩ ndamũhete notice nĩ ndĩrathiĩ. Message ici nĩ cingiire. Wĩra na ciana ciakwa nĩkĩ gĩa bata? Nĩ ciana ciakwa. Ndokĩrire ngĩmũrutĩra wĩra ta mũtugo no ona angĩkeyumĩria one rũgano rũrũ akoka auge nĩ ndahenania. Ndokĩrire ngĩruta wĩra ta mũtugo na ngĩoya indo ciakwa na hatirĩ kĩndũ ndakuire na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ anyone okorwo nĩ ndahenania. Ngiumagara tiga 2,000 ndarĩ nacio. Na ndarĩhire fare kuma Mũrang'a nginya Nairobi 4,500 tondũ ndoka ta parcel. Kuma Nairobi nginya Naivasha 300. Ngatũra magana maigana koguo ndina kĩndũ ingĩgũra nginya ciana ciakwa ndĩcitwarĩre. Onona rũgano rũrũ na nĩ amenya ndakũrĩhire ndigatũme mbia. Ndamũtũmĩire nginya message No ũtũme akĩnjĩra atĩ mbeca icio no igũteithia ciana. Na koguo ũguo Elizabeth arauga nĩ ma. Mũrĩ ndigino ene nĩ mũrume. Yeah, tuendelee. Manager wa Gatũngũrũ Tea Factory ndũmĩra mbeca ciakwa na mbia icio igũtũra igũcaithagia nginya rĩrĩa ũgakua tondũ nĩ thigino yakwa na hatirĩ kĩndũ gĩaku ndakuire ona ciringi no ũhenanirie. Ndakinya Naivasha na thikũ ithatũ mama anjia kũnjũria tondũ nĩ woka rĩ woka woka watua atĩa na wagiria ndute wĩra ndanyarirĩka ningĩ ndeciri ndoka Tondũ ciana no angĩũka wĩnacio irĩrĩaga kĩ? na itirĩ cukuru kwaca gũthũki mũno. Ngeciri njoke kwĩ mũthuri ũyũ ndatigĩte gũkũ ndahika mũico ngona ca Ũyũ ũtarĩ ndigwĩcokia ciana. ĩĩ kanda nayo ĩkĩrwara na akĩhurũka. O mũthuri ũcio. Ĩĩ Okay. no akuire andũ ao moĩ nĩ ndamũgwatirie mũkingo. No we arĩ mũrwaru. Na arĩ mũrwaru twamenyanĩte e mũrwaru. Okay. No Ngai igũrũ nĩ oĩ ti niĩ na twamenyanĩte e mũrwaru. Na reke njugũra no ũcoke muoyo. Wĩre andũ anyu niĩ ti ndakũrwaririe watwamenyanire wĩ mũrwaru. Matigaga kũnjorota makiuga nĩ ndatũmire ũrware ũgakua. It's okay, it's okay, Elizabeth. It's all right. Ndanyarirĩka 2022 yothe nginya handũ hakinyire ngĩthiĩ Naikuru ngĩthiĩ ngĩte mwana wakwa kuo. O mũnini. Ĩĩ nĩwe ndathire nake kaboi nĩ karegire kũnyuma thutha. Na tondũ gũthiĩ ũgũthiaga kũ? Ona ndiũĩ. Niĩ ndokĩra tu ndona ũthiũ. Mũtũrĩre ningĩ nĩ ũgũikara. Ĩĩ, niĩ ndũrĩte maica ma magerio, ma mathĩna. Ndakinya harĩa ndacokire kũrealize ndĩ na kana gakwa rĩ, ndĩ gĩthiĩ. Atĩrĩrĩ, ũteire mwana nĩ ũkũmenyaga? Ndamũtiga tu ndoka ndakwanyitĩra mwana Kana ona ũyũ. nĩ ũkwendaga rĩrĩ, ndĩmũne mũndũ niĩ nyambe thiĩ. Na nderĩte Ngai ndakanareke ngamũtigĩra mũndũ ũkũmũnyarira. Ndamũtigĩire mũtumia mwega mũno. Ndakinya gĩthiĩ ngĩyũria ndeka atĩa. Ndatiga mwana wakwa nao. Ngĩga post Facebook. Ngiuga mũndũ ũrĩa ũkuona kana gaka rĩ, akarere tarĩ gake, na akahe gĩthomo ta mwana wake, na akerage nyina arĩ o kuo. Harĩ andũ arĩa moire rũgano rũu na makĩbuata mũno Facebook online, makĩenda kũmenya nĩkĩ. Sister in law rĩ, mwana wake akĩnyona kũrĩa ndahikĩte, akĩona mwana ndapost. Akĩnjũria aunty ni nini? Ngĩmwĩra Kũrĩa gwa ithe wa mwana ũrĩa. Ngĩmwĩra rĩu hingo ũngĩenda rĩu ngũrume ndũkananjĩte tata wanyu na ndũkanabuate ũyũ na angĩgakua nĩ wakwa ti wanyu nĩ wakwa. Ati hapana aunty, nimeona umepost. Ngĩmwĩra achana na post zangu, achana nazo, nĩ njũĩ kĩrĩa kĩrandia tondũ rĩu gũkũ mũciĩ ndirĩ na thayũ, ndwĩkoma, ndũrĩ wĩra na nĩ woka na wĩna ciana nĩ irenda kũrĩa, nĩ irenda kwĩhumba, nĩ irenda gũthoma. Mũndũ ũmwe akĩnyuma thutha, ndikũmũgweta rĩtwa tondũ ũcio nake nĩ anyarangĩire mũtũrĩre take. Mũndũ ũmwe wĩ mbia wĩ ngumo. O wa Facebook kana? Aca, wĩna nyamũ ĩtaga rĩtwa ndikũmĩgweta. Alright. Ndakanicu, ndikwenda ndware mbere nĩ kũmũgweta. O nĩ mũndũ ũĩkaine? Mũno mũno, na ti hingo anjikuoya rũgano rwakwa, anjiki kũu ruoya from the day one ndamenye kũrĩa gũkanjĩka. O nĩ mũndũ wĩna channel? Ĩĩ, na akarehaga nginya athũngũ gwitũ matũteithie na benefitĩkĩte na rĩtwa rĩakwa. Na haha kamburoti iria akĩte kiugo niĩ. Tondũ ndona oĩ nĩ niĩ ndeithagio no ti niĩ, na to niĩ na andũ angĩ matetaga nĩ ũndũ wake. Ona akĩoka atĩrĩrĩ nĩ ngũgũteithia rĩ. One. Alright, ndanyita, ndanyita. Niĩ ndagĩthĩnĩka, ndaikara abuata rĩrĩa ndakorire nĩwe ndaririkanaga gacinariũ ka past rĩ, ngĩtigana nake. Aragũbuata rĩa kerĩ? Ĩĩ. Ũrĩa wanjĩta nake ndamwĩra Agĩgwĩta nĩ aramenya nĩwe? Ndaramenya, nĩguo ndamũririkanirie ndĩyo akĩmaka ũyũ wani connect nake rĩ, ngĩmwĩra no menya ũcio nĩ ng'ania na nĩndĩmũĩ na ekire ũna na ũna. Rĩu nĩguo anjĩrire pastor tũtigũthiĩ kũu, ũrenda atĩa? Ngĩmwĩra niĩ rĩ, ndirenda maũndũ maingĩ ona ndirenda ũndũ ũngĩ, ingĩgĩa kanyũmba gakwa ũguo ona kana ndĩkomagĩra makotoni rĩ, nyume tu nyũmba ya mama ahote kũgĩa na thayũ. Wa mbere ndĩ gwakwa ndĩgũkũhota gũthiĩ gwetha igana ngame tũrarĩa mandathi na cai ũmũthĩ na ciana ciakwa, no nyũmba ĩrĩa ũmenye ĩna andũ aingĩ, ĩna niĩ na ciana ciakwa ithatũ, koguo nĩ andũ ana, mamu, my brothers erĩ, acio nĩ andũ mũgwanja, my sister na ciana ciake igĩrĩ, nĩ andũ kenda me nyũmba ĩyo. Wanjirũ we nĩwe ũroneka wĩna ciana nyingĩ, koguo nĩ ũbatiĩ kũgũra kĩndũ kĩrĩa kĩnene nyũmba Nĩ ĩyo. ũrĩ providaga. Ĩĩ. Nĩ ndathĩnĩka, ndateceka, ndona ca hagĩa mũndũ angomborera nyũmba, na mũndũ ũcio atuĩka andeithia handũ harĩa harĩa andeithirie, ndagĩa kanyũmba at least onokorwo tũtirĩ na ũrĩrĩ, tũrakoma thĩ na ciana Na ciakwa. Haku ũrahingũra. Ĩĩ, ndirĩ na mũndũ ũranjũria tondũ nĩ woka ũikarĩte thĩ ũreciria ciana irarĩa kĩ, cina hiyo mawazo. No mũtũrĩre wakwa ndũrĩ wakorwo stable, no henanĩrie atĩ njuge hĩ at least thaa ici ndĩ sawa. Mama anjigĩra gabanda, angĩona ta ũra benefitĩka akakwĩra gĩbanda gĩakwa nĩ ndĩrenda, agakĩoya. Akũria kĩbanda? Ĩĩ, agakĩoya gĩgathira. Thaa ici niĩ tu ndĩriragĩria njokie gĩbanda kĩu, na he kiugo ndamwĩrire, ingĩgacokia gĩbanda kĩu gĩbauru, ũmenye ndĩrenda gũkĩgũra, ũnyenderie ta mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩmwenderia gĩbanda kĩu. In case kĩngĩgabauru ndũkanoge kũnjĩra ũrenda gĩbanda gĩaku, gĩtikanathire. Ndĩrenda niĩ njokie gĩbanda gĩakwa, ndere ciana ciakwa ũrĩa ndĩrerete ndĩrarera 2021, 2023 ũguo 2022, tondũ nĩ ndaigĩirwo gĩbanda nĩ mũndũ ũcio, no nĩ kũrwara ndarwarire ngĩgĩa nyamũ ciĩtagwo cysts na fibroids. So nyamũ icio nĩ ciatuĩkire andũ no cithire theatre cigĩtwo. So kuma theatre gũkaga wĩra ũcio, gũkora wĩra nĩ waharaganire, nĩ wathirire, ndũrĩ capital, ndũrĩ ũndũ ũngĩcokanĩrĩria, na nyũmba yaku nĩ ĩrenda kũrĩhwo, ciana nĩ irenda kũrĩa na ciĩna mathirĩ cukuru, tondũ we nĩwe nyina nĩwe ithe. So ndũrĩ na maica ma Mũthuri ũyũ mũgũtwarana atĩa, ũyũ waku kamũtũrĩre nĩ gacenjia, wĩna kanyũmba? Ĩĩ. Mwatwaranire wega nake? Aca, twatigana, twauma tigana gwake, ndauma gwake tiguo ndoka gũteceka. Ndandĩkwo wĩra wa maid. Rĩu ningĩ? Ĩĩ, ndamũtiga arwara, ngathi ngamuona ngithi, tondũ nĩ anyuaga ndawa, nĩ akanĩtio njohi na thigara, mahũri nĩ ma collapse. Ũyũ nĩ wa Nĩ kũnyua kana? njohi Ũyũ nĩ wa ndoro. kana rĩu? Nĩ wa kerĩ, ũyũ nĩ wa gatatũ. Hena ũrĩa wa first born gaka na igũ, ũcio ndimũtaraga. Hena rĩu ithe wa kana gaka ga kerĩ na ga gatatũ, nowe ithe wa twana tũu twĩrĩ, ũcio ũmwe, na rĩu ũyũ nĩ wa gatatũ, rĩu ũtũra nake 2018. Nĩ ndamũtiga 2022 mweri wa 10 rĩ, wa 11 rĩ, akĩhũrĩra thimũ, akĩnjũria nĩ ũhũrĩirwo thimũ we? Ngĩmũri nũ district, ngĩmwĩra ca. Akĩnjĩra nĩ mahũrĩra rĩ, na manjĩra ndarĩ na gĩbandĩ gĩakwa. Ngĩmwĩra hena indo iracenjagio system-inĩ kiriniki-inĩ, so koguo nĩkĩo re no ngĩmũri kaĩ mũrwaru atĩ ndĩigue wega, no nĩ arĩ na kamũrimũ kamũgiaga. Ngĩmwĩra sawa, nĩ tũgakĩona, no ũthiĩ thibitarĩ, no ũthiĩ thibitarĩ twaranĩria nake kwĩ Sunday. Koguo Monday araroka thibitarĩ, na niĩ Monday he handũ ndathiaga Naikuru gatraining ndetĩtwo. Ngĩmwĩra, ngĩmũhũrĩra ndakinya Naikuru, tondũ maĩte nyũmba tene rĩ, aramwĩkĩrĩra yakwa ya ndawa. That time ndanyuaga ndawa rũcinĩ thaa 2. Ngiuga Ngai reke hũrĩre kana nginya Njũgũna nĩ aumire nyũmba athiĩ thibitarĩ. Ngĩmũhũrĩra, ndoire thimũ, ngĩciria arĩ o toro. Mũtumia mũrata wakwa rĩ, akĩhũrĩra mathaa ma thaa 7 ndĩ kĩrathi Naikuru, akĩnjĩra, "Wa Mwangi, wĩkũ?" Ngĩmwĩra ndirĩ kuo. "Ngai, Njũgũna waku ũrĩa wakũhikĩtie rĩ, ũnjĩra hana atĩa?" Ngamwĩra ũguo, ngĩmwerethera. Akĩnjĩra akĩrĩ gũkũ wondi. Ngĩmwĩra atĩ wondi tũrakĩaria nake ira na ndararĩ handũ na tũracemania kana nĩ gũka thibitarĩ. Ngĩmwĩra na thimũ ĩhana atĩa? Akĩnjĩra, ngĩmwĩra teka ũguo ndĩmĩhũre woe nĩguo menye kana nĩwe. Akĩrenga, ngĩhũra, mũtumia ũcio akĩoya. Ngai, ngĩmũria hana atĩa. So tondũ ndĩrĩ ona wendo ũrĩa wake, ona ndiahotire gũ concentrate kũrĩa kuma tarĩki 9, 10, 11 nĩguo twaumire kũrĩa. Tarĩki 11, kĩndũ kĩa mbere tũgĩkinya, ndambire gũthiĩ thibitarĩ kũmũrora. Ngĩmwĩta Luka, ndanjĩtĩkire. Ngĩmwĩta Njũgũna, ngĩmwĩta babe, na ngĩmũhuti mũtwe na akĩnjĩtĩka, igua nĩ ndamwĩta babe. Mwarĩ wa mũrũ wa nyina e haha arũgamĩte, ona nĩ anjĩtĩka rĩ, anjĩtire mũrogi. Aya. Tondũ we ndamaragĩria, no niĩ nĩ anjarĩria. Ngĩmũria, "Kwani ulikuwa serious na hukuniambia?" Akĩnjĩka ũguo. Ngĩũria mũrũ wa nyina, tondũ ũyũ nĩ arathondekwo, nĩ mũĩ arathondekwo mũrimũ ũrĩkũ? Atĩ aca. Ngĩmũria, ũbatiĩ ũri ndagĩtarĩ, nĩ ndendire mũno bairo yake ene ĩyo, njũri ndagĩtarĩ arathondekwo mũrimũ ũrĩkũ, tondũ wa mbere nĩ njũĩ nĩ andibũtire ndawa, wa kerĩ ena TB na nĩ akanĩtio thigara na njohi. Ngĩta ndagĩtarĩ, ngĩmũria na Lucas anatibiwa nini? Akĩnjĩra tunatibu roho kuwa kubwa, sijui nini. Ngĩmwĩra, "Unajua Lucas ni defaulter na Lucas alikuwa na dawa za TB." Ĩtiguo ndoririo kana no thiĩ ndute gwake. Ngĩmwĩra tondũ niĩ gwake ndikona access ya gwake rĩ, mũrũ wa nyina no ũngĩthiĩ atũrehere indo irĩkũ. Hau nĩho mũrũ wa nyina amenyire Luka akwa e mũrwaru. Aumire na kiugo nĩ ndamũrwaririe. Mũrũ wa nyina, mwarĩ wa nyina nĩ onetio. Ngĩmwĩra tathi kwĩ mũthuri fulani akwĩre mbũguo ũyũ twamenyanire mũka wake. Monetio nĩ mũnabii? Ĩĩ. Ngĩmũria tondũ nyina ng'ania nĩ akuire, tondũ nĩ akuithĩtie mũtumia amũhikĩtie na ciana. Ngĩmũria tondũ nyina ng'ania nĩ akuire, no nĩkĩ kĩamũragire? Oragirwo nĩ kũrega ndawa, na macemanĩirio kũu kiriniki-inĩ marĩ arwaru. Ũyũ ndanarwara thaa ici na ndanarwara ira, koguo ena mĩaka karũndo e mũrwa na baba wanyu agũka gũkua 2010 rĩ, mũndũ ũyũ arĩ o mũrwaru. Na wenda wega CCC ũrutĩrwo bairo yake, wĩrwo mũndũ ũyũ enrollirwo ndawa-inĩ rĩ, nĩguo menye ndanarwara ira. Na tũkĩenda kũgucani, tondũ niĩ ndendaga CCC tũheo access ya Njũgũna ya rĩrĩa aingĩririo ndawa-inĩ. Mũrũ wa nyina nĩ aregire na momire nginya ũmũthĩ ũmwe. Nĩ ndatũmire mũrũ wa nyina akue, nĩ ndamũrwaririe. Na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ Ngai ndarĩ areka ngarwara ngomie ũrĩrĩ ngaremwo nĩ kuma. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ndirĩ ndarwaria mũndũ na ndirĩ ndirĩ ndeyũrũrĩire, na nĩkĩo atangĩreka ciana ciakwa cirware. Aheire ciana ci very healthy, citarĩ handũ. Rĩu gũcoka kũigua mũndũ akiuga atĩ ndarwaria mũrũ wa nyina rĩ, no ta thaa ici. Ĩhĩ, ona ũkĩnyua ndawa ici rĩ, Ngai ndangĩreka ikũhote, tondũ nĩ arona hena ciana ũbatiĩ kũrora. Mũndũ akĩaria background yaku rĩ, nĩ ambaga kũmenya marĩa ũgereire ũngĩgakinya harĩa ũrũgamĩte. Na single mother wĩ hau, nĩ njaragĩria single mother mũno. Kĩndũ kĩa mbere, bond yaku na mwana waku reke ĩkorwo ĩrĩ ũguo, ĩ very keen. Wa kerĩ, iguana na maneighbour na mwarimũ ũrĩa ũragũthomithĩria mwana, tondũ niĩ he kĩndũ mwana angĩremwo kũnjĩra, athiĩre mwarimũ. Mwarimũ ũcio angĩmwĩra aririkana ũrĩa ndĩ mũru rĩ, nĩ ndakũnjĩra ahũkire na ũndũ ũcio. Neighbour no erwo ũndũ no amenye mathĩna marĩa mwana wakwa aragerera, age kũnjĩra. Aririkana ũrĩa ndĩmacinũraga mburoti kũmaruma rĩ, ndangĩnjĩra. No ũraruci hau nĩ niĩ ndĩraruci, tondũ mwana wakwa kũgerera mathĩna maritũ itakahota kũmenya, ngamenya me too late. Wa kerĩ, mũndũ ũrĩa ũrarehe nyũmba wĩ single mother, amba ũmũmenye wega, na amba anji kwĩranga kairĩtu gaka kahana gakamboi gaka kahana rĩ, usikubali. Na mwana angĩoka akwĩra, "Mama, unajua ule baba mwenye ulieta kwa nyumba aliniambia," tia gũkũma mwana, mũthikĩrĩrie tu, tondũ korwo nĩ ndathikĩrĩirio from the day one, tũtingĩakinyire harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ. Ndingĩrĩ mũrwaru, na kana nĩ ndaiguirwo na ngĩheo kĩenda gĩa kũrĩrĩra rĩ, ona kana ingĩrĩ mũrwaru rĩ, ningĩheal haraka, tondũ nĩ ingĩramenya nderire ng'ania na akĩnjigua. No rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ndikahire na ihenya kũmenya, nderire andũ maigana ũna, nginya mũgaida nĩ ũrĩa ndĩ nake ndarathikĩrĩria, aranjokeria kidole cha lawama na kũnjĩta mũmaraya, of which mwana wa mĩaka 8 ũyũ maraya ha ta thaa ici wa 14 years nĩ njiguaga magĩtwo maraya, na ndimenyaga ma ciugo iria ũraruta kanua. Bible ĩtwĩraga, James yugaga, kiugo kĩrĩa gĩothe ũrutaga kanua gĩticokaga na nĩ kĩhingaga. Koguo the moment weta mwana waku mũmaraya, ndũgecirie kiugo kĩu nĩ kĩathira. Nĩ wamũstikĩra kiugo kĩrĩkũ kĩu, na twĩragwo kiugo kiugo mũgambo muge ndurũkagwo. Mũtũrĩre waku rĩu, Elizabeth rĩ, ũkoretwo ũikarĩte atĩa? Mũtũrĩre wakwa thaa ici ti mũhũthũ, no ndikuga nĩ mũritũ ta hau kabere. Onokorwo ndĩna mathĩna, situation ngeragĩra, at least thaa ici kĩndũ kĩrĩa kĩa stress nĩ nyũmba na ciana ciakwa cukuru. Niĩ kaba ndarĩre nyũmba ĩndĩhe, tondũ nĩndamenya ndĩ nyũmba ĩyo gũtirĩ mũndũ ũkũmenya thĩna wakwa. No the moment nyũmba ĩhinge, kila mũndũ nĩ amenya thĩna waku. Ta kaba ndindĩre mwana wakwa e cukuru. The moment mwana wakwa aingatwo, kila mũndũ nĩ amenya thĩna waku. Ndĩna twana tũtatũ, tũhĩĩ twĩrĩ na kairĩtu kamwe. First born nĩ grade 7, second born nĩ grade 5, third born nĩ grade 2. Abatiĩ gũkorwo e grade 3, nĩ ũndũ wa mathĩna agĩcererwo kũingĩra cukuru, so e grade 2. Acio nĩo matũmaga hang'e, tondũ nginya nĩ njĩraga mũndũ, korwo ndirĩ ciana ingĩmũhoyaga gĩa kũrĩa, ingĩtaimaga o rĩrĩ ũraruga, ngaingĩra ngaikara thĩ tene, ngarĩa, ngauma, ngathi ngakoma. No tondũ ciana ici ciakwa ci hau na Ngai nĩ aheire kĩrĩa ndamũhoete, nĩkĩo hang'aga. Niĩ thaa ici hoyaga tu mũndũ anjigĩre gĩbanda, tondũ wa mbere niĩ ndingĩruta wĩra wa kĩrabu. Njiguaga mũndũ akĩnjĩra atĩ kunja ngafu. Ona Aje. Thaa ici rĩ, ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Thaa ici ũkĩhang'a ũguo ciana irĩ, kĩbarũa ũrĩ na nyũmba yaku? Kĩa nguo. Thaa ici ndirahũrĩra andũ nguo kuma ndage kũnyitwo nĩ mũndũ andĩkĩte gwake ndĩmũhũrĩre nguo, ngĩamba ngĩcirũgama. Hau ndũnatwĩra. Hĩ, ũcio mwanake ndĩmuonaga ngahahũka, ngarĩo nĩ nda. Arĩ o kũu Ĩĩ, maĩ? Arĩ o Naivasha. Niĩ ndĩmuonaga, ndaririkana ũrĩa ndonire, ngĩiga nĩ wĩra wa nguo. Nĩkĩ ekire? Ũtanjĩte gwaku hau nja ndĩcihũre gwaku nyũmba, ndingĩingĩra. Nyũmba yake nĩ ndiũĩ kana nĩcio bed sitter, ĩna bedroom na ĩna kitchen, nĩ ndiũĩ nĩcio mwĩtaga one bedroom. Yes, no one bedroom. Aigĩte gatĩ harĩa bedroom, bafu nĩyo ĩno, bedroom nĩyo ĩrĩa. So ndĩ haha aikarĩte harĩa, nĩ aranyona ũrĩa wothe nyinamĩrĩire ngĩhũra nguo. Niĩ ndĩinamũka ngakora mũndũ agĩka ũũ. Aya. Na tondũ ndona TV nene, ngeciria nĩ remote, tondũ TV ĩno nĩ nene, remote ĩno nĩ ne Aya. nĩ nene. Niĩ hakiri ciakwa itirĩ kũu. Rĩu ngĩrahũra nguo, ngathi ngambati igũrũ kwanĩka e ground. Ngiuma ngiuga atĩrĩrĩ, ngĩhura iratũ, ena kĩratũ kĩnene. Ngiuga ũrĩa twĩragwo mũndũ wĩ kĩratũ kũgũrũ kũnene na mũtĩ nĩguo wĩ mũnene, githĩ nĩguo mũnyamũ ũrĩa ndona agĩthugua harĩa na arĩ mici haha. Aya. Ngai. Nĩ kũrĩ andũ ta acio. Ndathiginire, ndainainire. Ngai, ngĩmwĩra, "Mimi hata heri usiniguze, wacha tu nitoke niende," tondũ ndarũgama mũno. No ndarakwarĩria. Ĩĩ. Mara ho ndĩ nothe ndahũra nguo, ndaranjarĩru anjarĩria ingĩ, ndarĩki ngĩmwĩtia mbeca na njĩraga atĩrĩrĩ, "Nipanguzie na hapo bedroom." Ndapanguza. Arenda Ndamarĩ gũkuona ũkĩerera ũguo ũgĩcokaga. Ngwĩciria kĩnja nyingĩre bedroom, endaga aingĩranie nani, agĩkora ndĩ faster mũno moko, nĩ ndauma ihenya. Ndoka nja rĩu, "Nimepanguza mpaka chini ya kitanda?" Ngamwĩra, "Eh." "Yote mpaka hapo sijui penye pako nani?" Ngĩmwĩra, "Ĩ." Rĩu aretha ũrĩa ngũingĩra bedroom ĩrĩkũ ĩyo, ngorwo ndĩ ndirĩ bedroom Arĩ ĩyo. ready. Ĩĩ. Ndarĩki ngĩrũgama mũrango-inĩ, mũrango nĩ wa kũhingũra na thĩiniĩ. Ndugu ume mrafiki hau mũrango-inĩ, ngĩmwĩra nipe pesa. Akĩnjũria ni ngapi, ngĩmwĩra ni 350 juu nimeosha vyombo. Akĩnjĩra sasa nilikuwa nataka ni kai unipe shot moja. Akĩnguci, ngiuga mbu, tondũ niĩ nĩndahahũkire, tondũ kĩrĩa ngwĩciragia nyitĩrĩire nĩ remote. Ndarĩ na mũtumia? Ndarĩ. Tondũ mwanake tu? Ĩĩ, ona thaa ici no mwanake, ndirĩ na nĩahikanĩtie, nĩ ndĩmuonaga. Nĩakũrĩire mbia? Atuire kũrega kũndĩha. Thuri marĩ hau nja magĩthondeka ngari nĩo mandeithirie, tondũ nĩmaiguire ndakaya na ndanagĩa hakiri ahinge mũrango na gacũhĩ. So aya nĩ maiki mũrango na hinya, ngwĩciria nĩoĩkaine, tondũ ndaiguire mũthuri ũcio mamũria atĩrĩrĩ, "Si tulikuambia ukiita watu kazi wape kazi, wacha mambo zingine." Na koguo nĩ gwĩka. Ĩĩ, nĩ amenyerirwo. Ngĩmwĩra niĩ na ngũmwĩte ti 350, tondũ ndathambi na nginya nyũmba ĩ na tũkuo tuma tũnini. Akĩrwo ndarĩhwo thiri, akĩmwĩra mũndũ ũkũmũhe 350, hebu mpe 1000 atoke aende. Akĩbicana, akĩgũthũrwo nĩ mũthuri warĩ hau nĩguo aneire mbia. Ĩĩ, nĩwe niĩ handũ tũthiaga magũrũ, ndathire na ngari, ndiahotaga kwaria nĩ kũmaka. Koguo kũrĩ andũ matekagĩrwo advantage. Ĩni. Okĩra wega mĩtũrĩre-inĩ biũ. ĩno Ĩĩ. Na ti wega. Tondũ he mũndũ anjĩraga atĩrĩrĩ, "Nikutafutie kazi na ukubali kulala na mimi." Kai, aje sasa ũkauga mũndũ ũngĩ agĩkwĩra atĩ ni mzuri cause utaishi kwa hiyo kazi. No imagine ingĩhotha mwĩrĩ wakwa ngome na mũndũ nĩguo ahe wĩra iyo sa kĩu niĩ nĩngorwo ndegete nĩhete mwĩrĩ wakwa Ningĩ ũgĩthiĩ gĩtĩo. ngabu nakuo rĩ, ndũngĩtiga ciana. Ona tiga gũtiga ciana, ndingĩthiĩ na at my condition, ndũngĩthiĩ ati ũrĩ HIV positive, ndũngĩthiĩ No, ngabu. yeah. Tondũ the moment mwarabu agũkora harĩa na ndawa nĩ nyanji kũragwo, ndige ciana ciakwa na thĩna na niĩ kwa Ningĩ rĩ, nĩ ũgũthimwo ũngĩgathiĩ na kũrĩa, na One. wathiĩ na kũrĩa ningĩ ũthimwo. Koguo hatirĩ hĩndĩ ũgathiĩ. Nĩonaga mũndũ akĩnjĩra atĩ nĩ ndĩtuaga ũrĩa ndĩna thĩna, ngarigwo atĩrĩrĩ, ndũhe wĩra wone kana nĩ ngetua, he wĩra wone kana nĩ ngakũhoya, ndigetua kana ndĩna thĩna. Gũcokia thutha hanini, Elizabeth rĩ, guka wanyu nĩ acokirie akĩrekio? Ĩĩ, 2021 mweri wa ĩtatũ nĩ arekirio, na niĩ ndiũĩ arekirio nĩkĩ. Mwanagĩa na gĩikaro ta family? Tũtirĩ twagĩa, tondũ niĩ na Cũcũ wanyu nake you mwanagĩa na gũikara thĩ tũtirĩ na kwaria? twagĩa, no thaa ici nĩguo athiaga onete nĩ mũrĩa gwekĩkire. Nĩũiguaga akiuga tiga nĩ mũthuri ũcio, na nĩngĩenda kũmũthi ko ndiaririe rĩ, ndũngĩamenyire. Ngacoka ngoya reke ngiye ndakanjĩre kĩũndũ, tondũ ndĩna pressure ciakwa tũcokanĩrie. No harĩ ũndũ njugaga, niĩ nĩ nyendaga mũndũ ũkandeithia gwetha guka, tuikare thĩ ũguo tuikarĩte nawe, ndĩmũrie ciũria ici, nĩkĩ ndamwĩkĩte atangĩandekeire, kana nĩ thirĩ ũrĩkũ ndarĩ naguo atangĩethirie, ndakũra nĩ ngamũrĩha. No nahe anja ya ciũria icio nĩ ngahirwo, but for now I'm not ready to heal. Nĩ ũceraga hihi kũu? Ndiceraga. Nĩ hinya mũno. For so many years. Niĩ ona ndiĩ njĩra gwa cũcũ rĩ, gwa cũcũ njĩrĩga cirĩ na mĩaka 3, thaa ici cirĩ na mĩaka 8, so that is 8 years, 5 years back. Ĩĩ. Koguo na mamu wanyu rĩ, mũtirĩ mwacokera ndeto icio rĩngĩ, ciahanire cikare ũguo? Nĩ tũcicokagĩra, tondũ angĩaria ũndũ, angĩenda ũndũ harĩ nĩ ndĩmwĩraga tiga mũtathikĩrĩirie rĩ, ndingĩhana ũguo, tondũ rĩngĩ nĩ arenda ndĩmũteithie handũ ndirĩ na ũhoti, tondũ korwo nĩ ũrathikĩrĩirie for the first time, hata kama ningekuwa positive na ulinisikiza, singekuwa na issue, ningeheal. Na ndakwa ningĩ ndaikario thĩ nĩ mũndũ ũguo akanjĩra, "Eliza, ũguo gwekĩkire, ndũkamake mũtũrĩre rĩu ndĩrenda ndirĩ ndaikario thĩ gwĩkwo counseling, sijui, ndiũĩ." Ta rĩu hakinya handũ ngaigua nĩ ndakinya kĩongo nĩ kĩakira ki, ndĩigua ta he indo cinyitĩte ũguo, ndĩ mũrakaru, hĩndĩ ĩyo no ngĩnjarĩria no ngugĩre ngero, na he neighbor ũni understandagi. Ingĩũkĩra ndage kũng'athũka mũndũ, nĩ mamenyaga ndirĩ normal, I'm not okay, tondũ rĩngĩ nĩ njikaraga ũguo ngaigua nĩ ndagũ, yani ngaigua mwana auga, "Mamu, sikutapata pesa unifanyie," ngaigua ngoro ya hit kũimagine he hĩndĩ nĩguo my sister athiĩ Saudi nĩ ingĩathire, so nĩ ningĩra benefit, ciana ciakwa nĩcio ingĩraikara maica mega, no nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa ndĩrĩ, siezi, ndingĩthiĩ handũ. Tũgĩũka kũrĩkĩrĩria, Elizabeth rĩ, ngwenda warĩrie andũ erĩ harĩ hihi family members, family members arĩa mehokagĩrwo ciana cia andũ, ta atĩ niĩ nĩ ngwĩhokera my sister mwana wakwa, njikarĩria mwana, aciari aitũ nĩ tũmatigagĩra ciana, na kũu twamatigĩra kwĩna uncles, kwĩna family members, ũmarĩrie. Ti othe, nĩ kũrĩ manyitaga ciana icio na makanyita ciana icio nĩ ciao, as long as nĩ ndĩragerera thĩna-inĩ rĩ, mwana ũcio ngamũkora arĩ o mwega na aroretwo wega. No nĩ kũrĩ matikagĩra ciana icio advantage, mwana ũcio agekorera ta maũndũ marĩa magũkorereire. Ũcoke warĩrie mũndũ rĩrĩ, Ta rĩu we nĩ wekirwo ũrĩa wekirwo, warĩ very innocent, mwana mũnini, mwana ũtangĩhota kwĩyũrĩria. Andũ arĩa macokaga makajaji andũ, ta rĩu ũrĩa ithe ndwathire ũgĩtuĩka infected, ũkĩrwario, ũkona mũndũ nĩ arakũjaji, ĩ wekaga rĩngĩ ona nĩwe wekaga ũguo, ĩ rĩngĩ we ona nĩwe wendaga. Mũndũ agokaga gũkũruma. Warĩria andũ acio. Yes. Thengiũ mũno. Wa mbere ngwamba kwarĩria mũndũ ũcio ũtigagĩra mwana wake cũcũ wao kana tata wao, sister, mama wao. Acio, don't trust anyone. Ndũga trust, ndũkehokere mũndũ. Season ĩno tũrĩ ti ya kwĩhokera mũndũ mwana waku, tondũ korwo my mum ndanjĩhokeire cũcũ rĩ, tũtingĩathire ũrĩa gwathire, tondũ wa mbere kũrĩ me hau gũtake advantage na thĩna waku. Korwo mama wanyu e hau rĩ, tondũ ndirikana ũrĩa kĩkiugo nderirwo, mama wanyu arĩ o Naivasha akĩhũra ũmaraya, nĩkĩo ũratreatwo ũguo ũratreatwo. So ti ya kwĩhokera mũndũ o wothe mwana, na mwana ũyũ waku onokorwo nĩ ũkũmwĩhokera, angĩgoka akwĩre mamu, shosho ama guka ama uncle ama auntie alinifanya, sikiza. Ti akwenda kũmbĩrĩra na andũ atĩ tondũ nĩ anyu, atĩ kana tondũ nĩ mũndũ wanyu ndangĩka mwana ũguo. No kĩu iga kando. Wa kerĩ, we wĩ hau ũjanjagi mũndũ na marĩa agereire, ndũkanende gĩkombe kĩa kana rũcamio rwa Ngai rũgakũhutia ũgerere kĩrĩa mũndũ ũcio agereire. He mũndũ wanjĩrire, anjĩrire atĩ mwanake twamenyanĩte tũtiahikanĩrie, ona nĩ onaga kĩrĩa gĩatũmire guka agakoma naniĩ. Onũrire kĩronda kĩahonete, tondũ ona ingĩmuona ndirikanaga scenario ũguo anjĩrire, tondũ ona ndingĩmũng'athũka. Na akĩnjĩra thiĩ ngakome na mwana wakwa. What? We wĩ hau ũjanjagi mũndũ na past yake, Ngai witũ arokũiguĩra tha, tondũ ona nĩ ũrĩ karũgano nĩ harĩa ũtangĩhota gũkaheana, wanagerera kana wanekwo. Gũtirĩ wendaga kũgerera nĩ gwĩkora ekoraga, na gũtirĩ wendaga atũre na thĩna nĩ gwĩkora ekoraga thĩna-inĩ. Ithuothe korwo tuũrĩ tũngĩenda maica mega matarĩ mũrimũ na matarĩ na thĩna, no Ngai ndangĩtũhe maũndũ mothe ithuothe balance. No nginya kũgĩe na boundaries mũtũrĩre-inĩ waku. Koguo ndũikare hau atĩ ũikare ũkĩjanjagia ng'ania kana ũkĩmũcinũra. Ũmenye Ngai ti mũndũ na ti mũrũ wa nyũkwa. Nĩ agakũgereri we kana mwana waku kana mwana wa mũndũ wanyu ruo rũrĩa ũrenda ũcio ũngĩ agerere. Na twĩragwo gũtirĩ kĩndũ Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, no no ũkarĩha, utakuja kulipa. Waria ũru igũrũ rĩgiĩ Eliza, nĩ arwarire, nĩ ũrũraga, no ndũĩ rũciũ rwaku rwĩkũ, rwa ciana ciaku kana rwa andũ anyu. Ngai nowe ũĩ. Thengiũ Elizabeth. Andũ acio matigagĩrwo ciana rĩ, korwo mũndũ ahota kũrora mwana ũcio tarĩ wake. Number one, ndũĩ mwana ũcio agatuĩka kĩ rũciũ. Ndũĩ ona mũciari wake rĩ, agathiĩ agwĩre gold na atuĩke ũteithio waku. Koguo nĩ wega ciana ici tũgacihĩtaga. Tondũ nĩ tuge ona korwo mũndũ no akĩhurũke rĩ, nĩ kuga ahurũka na ciana ciake. Ĩ tondũ kũrĩ angĩ Ngai akĩmetaga tene magathiĩ makahurũka, nĩ kuga mwana ũcio ndagathoma, mwana ũcio ndakarĩa, tondũ mamu wao nĩ amũtiga, baba wao nĩ amũtiga, mwana ũcio ndakarĩa. Family members. Ũngĩgatigĩrwo mwana wa mũndũ, rora mwana ũcio wega. Tiga ona kwenda kũmũririkania mamu wao ekaga nakũ, tigana na mamu wao. Rora mwana ũyũ. Mwana ũyũ ona ahota hihi ũgatuĩka wa kĩrathimo gĩaku we wamũrorire wega. Rũgano rũu rwĩna ruo ũngĩgeria kũrwĩciria, na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩwoka na waya rũgano rũu na rwarĩkĩrĩra o wega. Although nĩ rũgano tu rwĩna ruo, rũgano rwa maithori. Na nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩ, hĩndĩ ciothe tugage nĩ ngatho. Ngai nĩ wega, nĩ njũkĩrire, nĩ ngatho. Tũmenyere gũcokagia ngatho. Tondũ ta imagine mĩaka ĩyo yothe ũkoretwo ũkĩnyua ndawa, Elizabeth, and you are very strong. Ona tiga gũka ũnjĩre niĩ nĩ nyuaga ndawa, gũtirĩ mũndũ ona ndũhana. Nĩ Ngai. Ngai akũigĩte muoyo nĩkĩ ũrere twana twaku. O harĩa oigaga atĩrĩrĩ, atĩ nona hau augagĩra atĩ ndĩrenda mwana, ndĩrenda mwana, na ndwendaga ona kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ nderwo nĩ ngũkua rĩ, ndagĩa mwana, mwana ngatigĩra ũ. Ngai nĩ amenyaga egũkũhe ciana icio na ũhote gũcirera na ithome wega gũkĩra ũrĩa ũtathomire, na maica mao nĩ mathaka. Ĩtiguo? Rĩu rĩ, he kĩũria njũragia mũndũ. Ũkĩenda gũciana ithuĩ hihi rũgano rũrũ rĩ, ũmĩrĩria show, ũke ũmĩrĩria show, tũkũhe platform. Hihi ũrendaga atĩa? Okay, nĩkĩ gĩtũmi kĩa ũke gũciana ithuĩ rũgano rũrũ? Wa mbere ngĩũka gũshare rũgano rũrũ rĩ, nĩ kuelimisha. Mũndũ wĩ hau wĩhokagĩra mwana wake, mũndũ wake, mũndũ wao na single mothers. Tondũ single mothers nĩ tũtĩkagĩrwo advantage nĩ aya arũme. Ũngĩenda mũtũrĩre waku ũharagane wĩ single mother, wĩhoke mũndũrũme. The moment waikara harĩa wa relax, mũndũrũme akwĩra nĩ ndĩrĩkaga kila kĩndũ, agatĩka advantage yaku na ciana ciaku. Nĩ ndendaga single mothers mathome ũguo. Wa kerĩ, nĩ ingĩrendire mũndũ wĩna kawĩra kana handũ wanjigĩre kawĩra no ngene. He kiugo njugaga, ingĩgwĩtia 100,000 nĩ ũkũne, no the moment wacihutithia cigĩaga mabataro maingĩ, ngariganĩrwo nĩ ũrĩa ndendaga gwĩka nacio, ngacirĩa. Ndĩna gĩbanda ndĩnakĩo hau, nĩkĩhĩte nĩ riũa gĩkabutha mbaũ. Tũreka na bundi quote ya mbia aranjĩra nĩ 4500, rĩu ndekaga nĩ 5000, na gũcokia stock nĩ 8000, 6000. Ingĩona mũndũ ũkũnyita guoko, ndakahe ngiri icio 10 kana ahe 100,000 anjĩre atĩ shika hiyo nimekupea. Tondũ wa mbere ndĩna ciana cina mathirĩ cukuru, ũkũne mbia icio ndikũiga wĩra ngarĩhe cukuru, na bado nona thirĩ no ũkeyongerera, tondũ the moment mbia ici ciathira to nginya next time ĩgakinya ĩtĩ magetio mbeca ingĩ. So no ndaiga kawĩra gaka gakwa rĩ, nĩ ndĩthũkũmaga merĩ 150, ngahota gũcĩva, ngamenya nĩ ndĩracĩva cia nyũmba, cia stock na cia cukuru na gĩa kũrĩa na ciana ici ciĩhumbe. No ngene mũno ingĩona mũndũ ũngĩnyita guoko anjĩre, "Elisa, nĩ ha gĩbanda kĩu kĩrĩ gĩkĩ tũgĩke ũũ, no tũcokie stock, nyenderie na wĩra wakwa ũrĩa ndarutaga hau kabere itanoka kũrwara," tondũ mũrimũ nĩguo watũmire gĩbanda gĩakwa gĩgathira. Last year 2022, 2023, nĩ ngomete thibitarĩ maita merĩ. Ona korwo nyumaga maratathi mau nĩ ingĩakuonia niĩ H pylori, nginya ndagĩtarĩ anjĩrire, "Eliza, si wacha stress, H pylori icio." Ndinyuagĩra ndawa tondũ ndingĩhota kwĩmanĩnjĩra kũgũra ndawa icio cia H pylori, na nderirwo H pylori ĩthiĩ ĩgatuĩka nĩkorwo ĩ ulcers, ĩgatuĩka H pylori nĩ ũndũ wa stress. Ndĩra ndagĩtarĩ, obvious kĩndũ itangĩhota kuona nĩ stress, tondũ ndĩna ciana. The moment mwana ũyũ oka anjĩra, "Mam, niliambiwa na teacher unibaie," ta junior secondary, mũndũ na junior secondary nĩ oĩ thaa ici ihana secondary gwĩtio mabuku marĩa metagio mwana akĩjoin form one. So the moment nginya mwarimũ anjĩtire cukuru anjĩra mwana wakwa nĩ acokete thutha, ndamwĩra ti kwenda, tondũ nĩ anjĩti Bible, dictionary, kamusi ciaga, ndamwĩra ndirĩ nona athiĩ harĩa magĩthoma ciana indo kĩũĩ cia thikũ ici nĩ tũrĩ tũiru twĩho mũtigirenda gũshare. Ona nĩ aratengwo rĩ, akona kama watu wanamchukia. Nginya ndamwĩra, "Usijali, napata pesa nikubaie Bible na kamusi yako, wacha stress, soma," tondũ no marĩmwe gũkinya kũnjĩta cukuru nĩ kuona mwana ũcio biũ ethĩ andũmanĩire maita matatũ mwana ũcio ethĩ. Ndamwĩra nĩ ngũgũra. So nĩ ingĩona mũndũ ũkũnjigĩra gabanda kau gakwa, no ngene na njokie ngatho. Waria ciugo cia bata na kiugo kĩa bata mũno atĩrĩrĩ, mũndũ no akũne mbeca kĩhũba. Ona no ũheo 500,000 atĩ mũirĩtu ndona rũgano rwaku ndakũiguĩra tha, but ndũngĩririkana. Ona no wĩikare nyũmba uge ũkĩona ũgũthiĩ mbia. pedicure, manicure, ũtware ciana ciaku boarding within 2 months. Ndũrĩ na mbia icio na hatirĩ ũndũ weka nacio. No the moment wĩna kawĩra karĩa rĩu riugaga ndathire hana ngĩteithĩkĩra hau, ngĩiga kawĩra gaka, no gũtũra ũkarĩagĩra mĩaka yaku yothe. Akũnengere 5,000 akwĩre atĩrĩrĩ, nyita ici ngũcokere wĩra, nĩ ũkũruta wĩra na wĩra ũcio tũrĩa ũrĩagĩra. Wega. Wĩra ũcio ũtũme ciana ciaku ithome, ũtũme mũrĩe wega na mũikare wega. Wow, what a great idea. Angĩkorwo he mũndũ wĩ hau no igua, ndũkamũhe mbeca kĩhũba, na angĩkorwo wĩna cio rĩ, bado bado atwakĩhingũra gĩtuka kĩnene, but mũteithie harĩa ũkũhota willingly. Njĩra mũndũ okorwo nĩ gũteithia mũndũ amuona rũgano-inĩ, ndarehe mũndũ haha waigua nĩ ũkũmũteithia, mũteithie willingly, wĩyendeire, na Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega nĩgetha maica maku magĩthiĩ na mbere na twana twaku tũgĩkũre. Ĩtiguo? Ma ndakũrora ũguo kana ndagũthikĩrĩria rĩ, ndeciria no wende counseling. Mũno kwanza. Counseling, tondũ you see that bitterness, eh? That bitterness atĩ oh, guka akĩnjĩka ũrĩa anjĩkire, cũcũ akĩaga kũrũgama naniĩ, mũciari wakwa nake akĩnjĩka maya, thiũrũrũkĩte ngathiũrũrũka ngang'ang'ana, that bitterness, bitterness nĩ kĩndũ kĩu nĩ ta thumu. Mũno tianga. Nona na nĩ kwaiga rĩmwe ũkiraga ũkaigua. Ĩ ta rĩu You know. ta iyo ndarakarĩte wetha kĩrĩa kĩndakarĩtie, no ũngĩnjũrie ndageri gwetha ngarigwo, no nĩ ndĩigua biũ ũngĩndakaria makĩria wa ũguo no ngũgere No ngero. ũngĩkwo counseling wega nĩ mũndũ professional, angĩkorwo he mũndũ wĩ hau na nĩarona rũgano rũra no menya you are good in counseling, no ũhũrĩre namba ĩno nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũteithia Elizabeth. Na bado no ũmũhũrĩre nake namba yake. Namba yakwa nĩ 0728 753 494, 0728 753 494. No ũnjarĩrie ko wĩ counselor by professional, nĩgetha tũteithie mũtumia ũyũ na nĩgetha aikare matukũ maingĩ na ahote kũrera twana twake na athomithie twana twake, no nĩ tũcũcũ twa tũcũcũ na ithuĩ tũcũkũrũ. Mũno kwa sawa mũno. Na angĩkorwo wĩ comfortable, Elizabeth, no ũheane namba yaku if you are comfortable. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 090 620, 0707 090 620. Namba nĩyo ũngĩenda kũnyita Elizabeth. Tabarĩra yuma Umĩrĩria Show nginya rĩu, na mũthenya ũcio ũngĩ nĩ twarĩkia. Tuone mũthenya ũcio ũngĩ. We are out. God bless you. Yes, Ngai tũceragĩra maita maingĩ, Elizabeth. You. Yes. Yeah.